Guoko gwaku Ngai kwĩ hinya, ũgĩtũraihanĩrĩirie na gĩkuũ, ũgagĩtũtũrio harĩ we, tondũ ũguo noguo ithuĩ twendete. Ndũkanametĩkĩrie moranie atĩ Ngai witũ athiĩte nakũ, ndũkanametĩkĩrie moranie kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha. Yani nĩ rwĩmbo rũu Guothe. latest Kau nĩ rwaku. ya Kambori Daniel, yani nĩ ũrũĩ. Rwaku nĩ ndũrũĩ. Ndũramenya ndĩ cambĩki waku. Niĩ nĩ njũĩ cambĩki Ya wakwa. ngorwo ndĩ cambĩki waku. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live na ngwĩraga gũkũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩkaga no kũgathĩrĩria Ngai, na nĩ ngũheaga sample o nini tu ya ũrĩa tũmũgathagĩria. Tũmũgathagĩrĩria atĩa? Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ombire igũrũ na thĩ na thikũ 6, ya 7 akĩhurũka. Atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ na atũmaga tũtũre muoyo. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, thiĩ channel-inĩ itũ please, tafadhali, twagũthaitha, twakwĩnyihĩria, ũshare, ũraiki, ũcoke ũhihinye ngengere ĩyo ya notification bell, umiminye, ũcoke ũtwandĩkĩre thaa manji haiya kwa mũthĩ rĩa Kim acoka ambĩrĩria a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũgaka. Gasiburi. Ngacibũrĩ ngacibũci. Na hii gasiburi unasema gasiburi ni kitu gani? Sababu hata Kisii hakuna kitu kama hiyo. Wanyona wakira kiriki. Gĩkũrũ tũkĩane mambarika yakũrĩrĩta gĩkũrũ. Wendanire na mũthuri ũngĩ kĩu no gĩgĩthii. Gĩgũbundithia gĩthii. Twene gĩti igũrũ tũgacheza kabumbu. Kĩu nĩwe wanyonirie Nĩndakuonirie. Atĩ wanyonire mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ gĩkũrũ tũ nĩkĩ na gĩthii? Gĩkũrũ tũ. Gĩkũrũ tũkĩa nĩ mambarika yakũrĩrĩte gĩkũrũ tũ. Kũnji kũrĩrĩra Ngai. Nĩ kĩratũ tamaka. Haiya gĩkũrũ Yani tũ nĩ wakisi munaita kiatu gĩkũrũ tũ na serikali imenyamaza gakiwa mtu no mũgucitare mtu buya gĩkũrũ tũ unajua vile ina kĩratũmũka ũru. Ah, gĩkũrũ tũ. O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, no ũmũthĩ twĩna Lea Kim, na Lea Kim ti rĩa mbere gũka gũkũ. Actually Lea nĩ ũmwe wa andũ arĩa twambĩrĩirie nao mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, arĩa mamĩonire me kũnene magĩũka mateng'erete makiuga ona nĩ ndĩrenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu, makorwo marĩ amwe a gũkũria mĩtambo ĩno. Na Lea anjethete ndaranginyithia thĩ akiuga nĩ ndĩrenda gũka rĩngĩ, na ndĩramwĩra nĩ ũguo mũthuri ũka nĩgetha ciugo ihinge atĩ Kenya kĩrĩ itina, atĩ Kenya kĩrĩ kĩ. Kĩrĩ itina. Uga na hinya. Kenya kĩrĩ itina njĩra cia ũtegi. Au! Kenya ki na gĩthweri nĩ kĩ? Eh? Kai mwathani. Eh? Guard. By the way, What do we call guard nĩ Guard gĩthũngũ. na guard. Guard nĩ gĩthũngũ, the guard that has buttocks. It sit It on it. sets itself. Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Na gĩthweri, by the way, nĩ ngũthiĩ gwĩka research. Ĩ tondũ kĩritũ kĩo. Tondũ rĩu harĩa Tũmenye ndĩrandĩka Kenya nĩ na gĩthweri rĩ. Gĩthweri nĩ hatako, hau hatako. Na guard nĩ kĩgĩthũngũ. Rĩu twethe Kenya na gĩthweri gĩtagwo atĩa. Nĩweka wega nĩ gũka. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Amen. Niĩ nĩ wangenia. Angĩkorwo biũ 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 ma no ũndirikanaga. Ndingĩaga kũririkana. Watigire wahoera. Nĩ ũririkanaga? Ngai woi. Ĩ andũ nĩ mamenyaga behind the scene ũrĩa thiaga. Nĩ ũririkanaga ũrĩa wanjĩrire? Ngai nĩ ndirikanaga. Nĩ kwa ũrĩa ndĩrakuona ũrĩa tondũ nĩ ngũbuataga mũno ndona ũũ njiguaga ngoro gũkena mũno. Ngai akũrathime. Ndatigire ndakwĩra kambũri ta maka nĩ ũrathiĩ hanene na ngĩkwĩra nyamũ ĩno nĩ tũka launch TV Mega. ya nĩkĩo kĩigaga ĩ kũndũ stadium tũtukaraunchĩra iharo na ti horo-inĩ handũ. Nĩ ndirikanaga. Rĩu rĩrĩa ũkũnjĩta ngoka hurũkĩte haha atĩ nganyuaga Ĩ, juice horeketwo kau kahehu kabirũ na karĩera gaka. Ĩ, nĩ niĩ. Na harĩa gatuma-inĩ harĩa wanjoyagĩra ũguo nginya twarĩ Na na thimũ. kũragia security nĩ tight handũ hau tũroera Na interview ĩyo thimũ. na gathimũ. Matuoyaga na thimũ. Na kanyamũ keho kahanaga ta nyoni ĩkwenda kũmbũka ga stand karĩ Ga stand. koru mũno na ini rĩarĩ rĩũru mũno. Na gatawa ndagũrirwo nĩ Waiganjo. Oh, Ngai Ngai arorathima amũrathime Waiganjo. mũno Waiganjo. Ĩ, na Ngai arorathima Pastor Bethi. Tondũ nĩ ngũririkana Pastor Bethi arĩ wa kerĩ, wa mbere arĩ Ngaruiya, wa kerĩ arĩ Pastor Bethi, wĩ wa kĩndũ wa gatandatũ. Ngai Ũgũka arokũrathima. interview ĩyo. Ngai arokũrathima. Na nĩ weka wega mũno nĩ gũka. Na ndiũĩ kana andũ nĩ makoragwo makĩmenya Lea Kim nũ. Nĩ hĩndĩ makũmũmenya rĩu. Ta tũhe karũgano gaku, Lea Kim nũ. Lea Kim niwe Nyamboke, mtoto wa Nyamai, Mtoto wa Nyamai. Mtoto wa Nyamai kutoka Kisii Nyanguisu, karibu na mto kwa baba yangu. Ngachi bosi. Hapo tu hapo polini Kiroka. Kiroka. Ya hapo Nyanguisu. Nyangwisu. Kwa muto. Kwa muto. Kwa barabara kwa Kwa mandisi. barabara kwa Karatiga. mandisi. Hapo hapo sasa. Ĩĩ. Njĩtagwo Lea Kim na Yes. ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Oh my. Kana Nyamboke wa Central Cinema Inoro andũ arĩa meroragĩra gwa Kanji na Kanyanya, huyu ndio Nyamboke. Mnaona vile Kisii kunatoka kitu moto. We manyoraga na makuo meho na nĩ ndĩũka ũnjĩke interview na gĩkuo kĩu. Ũkũregete gũka nakĩo nĩkĩ? Tatarĩria hau wega kwaca. Gĩkuo kĩho Nĩwe ũkaga Central Yeah, Cinema, nĩ niĩ tarĩria njũkaga hau. Central Cinema gwa Kanyanya arĩa meroragĩra Nyamboke, mi ndio Nyamboke. Yes. Wa Central Cinema Kanyanya Production Kanji nĩ mũkĩmeroragĩra kũu. Yes, yes. Na ngacokeria producer wakwa ngatho tondũ nĩwe watũmire menyeke na ngĩtuĩke Nyamboke nginye ũguo ndĩ. Yes. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ Yes. no ngĩmũinagĩra na no ndĩrakĩina. Oh yes. Ya njiarĩirwo kaĩ ndiheanĩte niĩ unajua Eh. Mukisia anafuaga full stop. Yes, hapa- Mukisia ambiwa kuambiwa ni kwenda. Ĩĩ. Ni kwenda bila kurudi nyuma. Ya, ya. Bila kuovertake, Yeah, bila yeah. kugonga kona. Ngachi bosi. Twende tukiendaga. Ĩĩ. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Naikuru Subukia, no tikuo njiarĩirwo. Kwa ngaru ya Junior. Yes, nĩkuo gwitũ. Njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a Kĩrĩa-inĩ nĩkuo twaciarĩirwo. Tũgĩciarwo tũrĩ airĩtu 7 na kahĩĩ kamwe. Eh. Yes, na aciari akwa othe meho, mami na baba meho, na nĩ ndĩmendete mũno. Ngai aromarathima. Yeah. Na mongerere matu. Ĩĩ, na na nĩ hoyaga mũno ndathiĩ ndainũka ngamakora. Ĩĩ nĩguo. Koguo twarererwo Mũrang'a nĩ twarerirwo hĩndĩ ĩyo nĩ kwakĩrĩ na mathĩna maingĩ mũno Mũrang'a, tondũ nĩ ndirikanaga okorwo nĩ mũgũnda cũcũ wanyu akĩte haha rĩu he kamũgũnda karĩa mwanake agũcororerwo karaihu ũguo gathiĩte rũĩ tondũ gaitũ gagĩturumĩte mathioya. Ĩĩ. So twakĩrererwo kũu mami nĩ onire nĩ wega akĩona hey, ciana ici 7 ciana ici kũringana mami tũciaragwo mwaka. Nĩ mũtumia wĩ warĩ mũgĩ. Ona inyuĩ ndũĩ kwanyu no ũguo Ĩĩ, no mwagĩciarĩtwo rĩu. harĩa Rĩu tiga tũtanagĩrĩra. nĩ ihinda rĩrĩ ũrakora mũndũ agĩciara thutha wa mĩaka No 5 ũrimũ, 4. nĩ ũrimũ. Twaciaragwo o mwaka o mwaka o mwaka. Twĩna Waithĩra, Wangarĩ, Wacera, Wanjirũ, Njora, Mũthoni, Nyambura. Arabu rĩu ndĩritũ. Ah. Ndĩritũ wa Your Waihũra. brother, your brother. Brother yakwa ĩtagwo Njora nĩ wa gatano. So ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kuma hau nĩ ũndũ wa ũrĩa mathĩna marĩ maingĩ Mũrang'a rĩ, twarĩ na mami agĩtuĩka rĩu nĩ agũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gĩtangwanyi. Gĩtangwanyi nĩ ndĩkũĩ mĩtĩ mĩingĩ. Gĩtangwanyi yes, na kũrĩa Mũtaita nĩkuo Mũtaita. mami witũ aciarĩirwo, na tondũ nĩ kwarĩmagwo irio mũno kũu mĩena ĩyo kwakĩrĩ na mĩgũnda rĩ, so mami nĩ athiaga na kũrĩa agatũtiga gũkũ gwa cũcũ. Rĩu nĩ akĩona tũtigĩtwo twarĩ tũtatũ rĩu niĩ my sister ũrĩa mũkũrũ wĩtagwo Waithĩra na Wangarĩ rĩu naniĩ, rĩu tũtigĩtwo gwa cũcũ nĩgetha mami agathiaga kũrĩma na kũrĩa tondũ ena kangĩ ng'ong'o karĩa kanyumĩte thutha. Oh. So rĩu gũkũ tũratigwo nake baba witũ nĩ mwendia wa nyama atũrĩte endetie wĩra wa bucĩrĩ, so rĩu nake atũrĩte rĩu Naikuru akĩhang'aga na ithuĩ tũtigĩtwo gũkũ. Gũkũ nĩ twarĩrĩirwo nĩ thĩna warĩ mũingĩ mũno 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 gũkũ rĩu gũkũ twaikara tondũ menye twatigwo gwa cũcũ tũrĩ andũ anini, tondũ my sister aumĩraga o mũthenya o mũthenya bara akoria nĩ he mũtumia tuonetio nĩ mami wetagwo mũtumia wetagwo anga Cecilia, ahĩtũkaga o mũthenya o mũthenya na gabanga na nĩ arĩ thaa hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo mũndũ akĩrĩ na thaa rĩ Nĩ kĩama kĩa Ngai. Yes, koguo my sister nĩ amũragia thaa nĩ ikinyire ngahe ciana irio. Mũtumia ũcio angĩagire kũhĩtũka kambũri tũtiarĩaga Tondũ tondũ mũtiamenyaga. tũtiramenya mathaa nĩ thaa Yes, cigana. yes. So atindaga hau acoketie moko na thutha thaa nĩ ikinyire agatũhe kĩ Mathaa. Ĩ, agatũhe irio. Rĩu mami agĩũkire amũrie ciana nĩ irĩire aca mũtumia ũrĩa ndanakĩhĩtũka. Rĩu mũthenya ũmwe nĩ ndirikanaga my sister tondũ nĩ wahanaga tena hakiri hanini niĩ ti ndĩranjia gũburabũrĩka kaũndũ ũguo rĩu ndatũrĩte burabũrĩkĩte oro ũguo na ũgĩthiĩ O ũguo- thĩinĩ o ũguo wakwa. burabũrĩkaga. Yeah, nĩ kĩũndũ gĩa gũciarwo nakĩo. So nĩ ndirikanaga rĩu mũthenya ũmwe mami atarĩ kuo my sister agĩthiĩ kũhanda akĩrĩma nĩ kũhanda kũrĩma arĩmaga agĩtiga gĩthari njakĩrĩrie gĩtheri kĩa nyũmũ hĩndĩ ĩyo gĩkĩnina ndagĩka 10 nĩ ndatahĩtie ngamũtwarĩra kũrĩa kĩanda mathiũ arore kana nĩ kĩhĩu nake no rimũ wake ona ti kĩhĩu akĩhanda Haiya. kũhanda handire. Eh. Ndikariganĩrwo ũhoro ũcio na Waithera nĩ ũririkana rũgano rũu. Na nĩ ndirikanaga tuokĩraga kĩroko gũtirĩ mũndũ wa gũtũkĩria tũthiĩ cukuru tũgekĩra twĩkĩrĩte nguo cigariĩ mathĩna marĩ maingĩ mũno mũno Mũrang'a. Oh, yeah. Na mareke ngwĩre ma tondũ cũcũ witũ nĩwe Oh, yeah. watũroraga ma cũcũ witũ nĩ atwĩtaga marĩtwa moru mũno tondũ Ah. cũcũ nĩ atwĩtaga marĩtwa Ĩga. Nyakĩbanga, Nyakĩnoe, Nyakĩboco tamaka nĩguo twetagwo ma ndetaga mũndũ rĩtwa rĩake ma Nyakĩminji. Nyakĩnoe Nyakĩcũgũ. tamaka nĩguo twetagwo ma nĩ marĩtwa mau Ĩĩ. tondũ mami ndakĩrĩ kuo nĩ gũkũ Gĩthũnjũ. twagĩtigirwo. Ĩĩ. So no tũkĩyũmirie twĩyũmie na ũmenye mami rĩ ũkaroka na kana na rĩu my sister nĩ mũthenya ũngĩ andirikania akanjĩra mami ndakamona mũgongo ngamwĩra nĩ ũrĩa twaciaranagĩrwo tamaka nĩguo Wangarĩ aranjĩrire ndaigua. No rĩu ndagĩũkaga na kana. Rĩu, tũtiagĩciarwo tũtiakĩiganire Ũguo rĩu. kĩhinga ndona gĩtirĩ gĩciarĩte rĩu Nĩ na ihinda rĩu, ĩni. gĩgakĩhika. Yes. So rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo nĩ twakĩyũmĩrĩirie tũkĩyũmĩrĩria mũico mũico rĩu nĩ twagĩcokire tũkiuma Mũrang'a. Twauma Mũrang'a nĩ tuokire Naikuru kũndũ gwĩtagwo Subukia nĩkuo Subukia. twagũrire mũgũnda at least Yes. rĩu tũkĩrorekaga kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩnenanene na mami rĩu agĩkorwo kũrĩa no tuongerera ciana ingĩ na tũgĩkĩanjia kũhurũka kũu na baba no aragĩthũkũma. Rĩu hau nĩho ndarore ndoka rĩu kũrĩa Mũrang'a nĩ ndathomera natharĩ na standard one ndoka rĩu Subukia kũu nĩkuo ndathomera primary na ndathoma secondary. Yes. Ah, warĩkia Twĩ kũrĩa ngĩthoma rĩu nĩ ndathoma nĩ ndikũrĩkia cukuru o harĩa ndakinyire nĩho ndagĩkinyire na ti mbeca ciagire tondũ no nĩ itendete cukuru AKU cukuru ndiamĩendete nĩ wekoraga hĩndĩ ĩyo nĩguo ũroha mĩrigo ũkandĩkwo na ndirikana mĩindi yakwa ya mbere ndandĩkirwo Naikuru na ndaheo mũcara wa 500. Warĩ mũtongu. Ĩĩ hau ũguo Naikuru hau medical nĩ mũndagĩtarĩ ndahona. wanyandĩkire wĩra na ahe mũcara ũcio anjĩrire nĩ egũka kũndinia indo iria ciothe njũragĩte ikorwo ndoragĩte ikombe ndoragĩte thani ndoragĩte mũtũngi tondũ umanie na gĩcagi wĩ mũnini rĩu mũtũngi ũrauma mũgongo ũkaringa thĩ ndarora mbeca iria egũka kũndinia niĩ no kwehereire ndehere ndiangorire mũciĩ na ndaumĩra Naikuru taũni ndagũrire kabagi na boda na mĩwani nona rĩu mũirĩtu wĩho rĩu ũhanĩte rĩu taranjia gũkiumĩra Ngĩcoka- Nĩwagimara. rĩu ndacoka mũciĩ ndingĩrire gwitũ tondũ mbeca nĩ ithire ndathire kwa jirani no rĩu ũhoro ũyũ wa gũgĩkora atĩ rĩu atĩ rĩu nĩ niĩ ndekora na ũgĩ ngĩciria he kaũndũ kangĩ njũĩ rĩ niĩ nĩ nyendete akũrinũ mũno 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 Ona mũno. ũinaga gĩkũrinũ. Ĩĩ. Na ingĩhutia gĩkũrinũ hanini njuge ciana igũkũrĩra kũ Ngai ndũigue tha Aya. tondũ nĩ ũbatairio nĩ ũthingu Aya. tũririkanĩre Ĩĩ. mwĩtwa waku wĩtĩire Ĩĩ, mũtheru waku Iburahĩmu. Ndarereirwo kanitha wa Anglican. Yes. Na kono ũririkane Anglican hĩndĩ ĩyo gwakĩragwo ithomo ritũ rĩa mbere rĩ harĩa ibuku-inĩ rĩa rĩgagĩthomwo rwĩmbo ritũ rwa mbere tũgũkĩina ibuku-inĩ rĩa namba 27 na rũkũinithio harĩa na Anglican he mũtumia wakoragwo anyikinyĩtwo nĩ ndarama haha na nĩ ũmwe tu na agũthaga ndarama ĩyo nĩ tũgũkũgoca Jaiso Jaiso ĩkamũkĩrio ũguo na haha nĩ imbarĩ hena akũrinũ no akĩona tondũ kanitha ĩ kũraihu ĩ ngacura koguo mathomagĩra gũkũ kwa mathomagĩra gũkũ kwao nyũmba so rĩu niĩ ndaigua ngĩtahwo kũrĩa One. Ngaigua kũrĩa nĩkuo ndĩratahwo no mami nĩatũhũra tũthiĩ kũ Kũrĩa Tũthiĩ Anglican, ĩĩ. Rĩu kũrĩa ngaigua ndũrĩra-inĩ ũcio gũkĩarahũrwo ngĩkora nĩ ndatap ũndũ ũrĩa wa kũrĩa na ndaneneha nĩguo ndokire gwetha kĩ akũrinũ gũkũ rĩu itanenehe reke njoke rũgano rwakwa rĩu nĩgetha nĩngũka rĩu ngĩgĩre mwana mũciĩ nĩ mwana Hau nĩho ndĩrenda mũno. Yes, Hau nĩ- ha gũciara rĩ. Ĩĩ, rĩu nĩngũcoka Hau rĩu ndĩ o kũu hakwĩra rĩ, mwana mũciĩ nĩho ndĩ kũu ndĩrenda. itokĩte na rĩu ndathiĩ ndandĩka ndĩ kũu mĩindi ũguo Naikuru ngĩcoka mũciĩ ndĩ mũciĩ nĩngũcemania na njana ya itũra oro ũguo na ngakĩona anga nĩ njega tall dark and handsome Ĩĩ. na tũgakĩmenyana Ĩrũngarĩte ta mũting'oe wa Ĩĩ, ngara. na ĩkiumaga Nairobi hĩndĩ ĩyo Ĩĩ. nungaga togo kũrĩa gĩcagi Na ũraigua ndĩarĩ na ritho rĩega. ĩhĩ maitho marĩ sawa O yarĩ na maitho mega. None njana ĩyo nĩ yahurũkire koguo nĩ Na nĩ yathuaga. ndũkarĩrĩrie Oh. mwĩrĩ ũcio Oh. ndĩathuaga yarĩ ng'ima o wega Eh. na yarĩ mũndũ mũhoreru mũno na mwega No no yagĩkuire ona yahorera. No kwaria tondũ rĩu tithuĩ twamiũragire rĩu ĩrohurũka handũ wega. Ngai gũkũ ũũ nĩ kwa kĩigaga gũkũ Nĩ stress Ũũ nĩ free. kwa nĩkuo Nĩ kĩigaga stress free mũthuri. mwĩroreri witũ macambĩki Ĩĩ, nĩ- gũkũ gũtirĩ ĩĩ, stress tondũ rĩu ĩĩ. ũragĩtuĩka interview Yes. rĩ nĩ woyũ rĩu ona Yes. gũkũ ũngĩũka kũrĩra rĩ Arohurũka ũgĩkora ũhoro. agĩkwĩra rĩu kũrĩra Arohurũka gũkũ ũhoro. gũtikĩrĩragwo tondũ tũkiumĩte mathĩna-inĩ Agĩkĩhurũka. So rĩu mwanake ũcio nĩ twakĩonire na agĩkorwo rĩu nĩ ndakĩgĩa nda ndĩ o kũu na rĩu ndagĩa nda nĩ ndacokire gũka Nairobi. Nda ya mũkui. Ĩĩ ya mũkui ndũĩ ndakĩrĩ muoyo Ndaigua ciĩga. Na ngĩũka ndandora kũrĩa ikaraga tũgĩikara na ngĩona tũgĩikara na thĩna mũingĩ mũno tondũ rĩu haha ũmenye wekora nĩ kũra wora mũciĩ ndũgakĩũrio nĩ atĩa gwagĩthire ngĩkora rĩu atĩ rĩu gũkũ nĩkuo tũraikara nake Mwanake arĩ Dandora. mũndũ ĩ? Arĩ mũgĩkũyũ. Oh. Na thĩna wakĩrĩ mũingĩ mũno na tũgĩgĩciara kairĩtu getagwo Wanjirũ nĩtagũgĩgatua mami wao na ngĩciara kairĩtu kana disabled tondũ ndiakĩmenyaga hĩndĩ ĩyo ndacokire kũmenya gaikaranga ngĩrigwo nĩkĩ mwana ũyũ atagĩtwaraga. Tũthiĩ o kahora. Yes, nĩ twathiĩ kahora nĩho rĩu hau tondũ Ũkĩgĩa mwana disabled. Yes, hau nĩho ndagĩrĩire kana ndia nĩ mwana wa mbere ndũngĩmenya kana ena thĩna. So ndacokire kũmenya mwana ũyũ ena mĩaka 2 ndamenyire mwana ndaraikara thĩ, mwana ndarahanda magũrũ ũrĩa ciana ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩhanda magũrũ. So ngĩanjia kwĩyũria na nĩ ka mbere nĩkĩ ngĩtũra rĩu cũcũ akanjĩra nĩ wait tondũ nĩ twathire gĩcagi na tũtimenye. No rĩrĩa mũndũ ũmwe akĩrĩ na muoyo akĩnjĩra mwana ũyũ mũtware clinic tũmenye nĩkĩ. Ndathire Kenyatta na tũkĩanjia gwĩkora gũkĩambĩrĩria mazoezi ma mwana akĩrorwo. Mwana wakwa athire na 5 years na kambũri nĩ thiũrũkĩte na mwana ũcio mũno mũno tondũ ndaiguaga kũndũ kũrahoyanĩrwo niĩ ngakua mwana ngathiĩ kũhoerwo. Mwana nĩ ingĩikĩirio makoma. Kũrĩa guothe ndaigua gũkĩhoyanĩrwo nĩ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na maũndũ maingĩ kanitha ũrahoyanĩrwo ũkaigua tarĩ Ngai ekuo ngakua mwana. Ndaumaga Dandora na ciringi twendi ngĩthiĩ kanitha itakũgweta nĩ ũrĩkũ nĩgetha ngahakwo maguta no gĩbaũ kĩrĩa nĩkĩo ndĩhakwo maguta nakĩo. Na tũthire thaa 11 cia kĩroko mwana e mũgongo nĩgetha tuone pastor. Ndona niĩ ndona pastor atĩ aria kiugo rĩu mwana no kũhona akũhona. Koguo ndakinyaga handũ gwakorwo rĩu tondũ thire tene mwana nĩ ararĩra nĩ ethugumĩire hĩndĩ ĩyo gũtirĩ pamper no ena mathĩna na mũtirĩ na mbeca cia kũrĩa arĩrire nginya nĩ ng'aragu harĩa mũgacokio na gũkũ thutha na ũkwenda kuona pastor mbere. Ndagĩka ya mũico gwakĩrwo andũ mahakwo maguta. Nĩ ndirikanaga ma biũ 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 kwahakanagwo kwahakanagwo maguta na mbeca kwĩ wa ngiri wa matano niĩ hĩndĩ ĩyo ngiri ndiakĩmĩonaga ngũkuĩte ciringi twendi. Ndiumĩrĩra kũhakwo maguta harĩa rĩrĩ ũkai na kĩrĩa mwĩnakĩo tũgakĩhakwo maguta. Na ti na ti ta kũhakwo rĩu nĩ ta Nĩ kũhutio tondũ nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo na kĩbaũ na kĩu nĩ rĩu ti ndagĩthiĩ nakĩo. marĩa Na ma ngiri nĩ tũtikũrĩte. ma tawa rĩu. Nĩmo mau. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩ ndirikanaga ndathiĩ gũkĩona pastor tondũ nĩ twakĩingĩrire tũrĩ aingĩ rĩu ndakĩmuona ndonire rĩu biũ biũ ũmũthĩ mwana wakwa nĩ ahona. Tũkĩrwo we shida yako mimi niko tulisikizana tusikizane na familia mimi niko na mimba sasa iko na miaka na miaka kumi na miezi 11 sijazaa wewe ngĩkinyĩrĩrwo ngĩũria thĩna waku nĩkĩ ngĩkĩmwĩra thĩna wakwa nĩ mwana ndagĩthia arorire igũrũ ũguo mũhunjia akiuga mi naona mambo yenyu iko sawa. Ngĩciria tũkiuma hau mwana nĩ agũthiĩ na magũrũ kuma tu hau ũguo vestry hau nja ngĩkora mwana wakwa aragocoka o ũrĩa agocokaga ngĩinũka njũrĩtwo nĩ hinya mũno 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 no mũthenya ũmwe nĩ ndaririkana Ben Hinn nĩ okire kũhunjia Nairobi University kwĩ kĩharo-inĩ ta gĩkĩ na tondũ ndatũrĩte mathiĩte o kũrĩa ndateng'era o ndateng'era ndaigua biũ kũrahunjio nĩ ndirikanaga augire mũndũ harĩa arĩ etĩkie makambũri nĩ ndirikanaga nĩ ndetĩkirie niĩ ndetĩkia na ngĩigĩra mwana wakwa moko niĩ mwenyewe gwĩtĩkia ũrĩa ndarĩ naguo ndainũka mwana wakwa no gũikara aikarire thĩ yes nĩ ndirikanaga na ndakua na mana Ngai ũrĩa nyinagĩra ndetĩkirie ngĩmũigĩra moko ũguo niĩ mwenyewe augire augire mũtikũhota gũka haha mbere mũrĩ inyuothe koguo mũndũ nĩ etĩkie harĩa wĩtĩkie wĩtĩkio wakwa na mana roho wa Ngai yes na niĩ ngĩtĩkia tondũ ndathiũrũrũkĩte mũno so ndakinya mwana no gũikara aikarire thĩ na mwana wakwa etũrire thutha wa 5 years Agĩthiĩ na magũrũ. Yes na tũra ng'ong'o nginya njũma njũragia kwani nimebeba mtoto mkubwa hivi ndaumaga ngari ũkauma ngari ũrĩa ũngĩamba kuma matatũ ĩne ndereba ũmenengere ikanga mwana rĩkũnyitĩre Nĩ ambe aigĩrwo mũgongo. Ta thikĩrĩria ikanga ndũĩ rĩtirĩrona kana kagima rĩtirĩ kana magũrũ nĩ matirũgamaga gatirĩ handũ ũthiũ nĩ gathaka na kila kĩndũ no magũrũ rĩ matirĩ na hinya no ndaramenya so ndamũnengera aigaga mwana rami mwana agateneka ngamwĩra woi mwana mtoto wangu asimamagi tondũ we ndaramenya so tũkĩenderea ũguo twakĩendereire na mwana ũcio wakwa na agagĩkĩneneha na twĩkĩrĩo nĩ mathĩna maingĩ mũno na kuma hau ngĩkinyia hau rĩ ndũkĩreke ngunde ũkĩnjũrie kĩũria tondũ Kunda, kunda mũndũ wakwa. Kunda, kunda ngasi woci. Kunda. Wakunda? Yeah, nĩ ndakunda. Kunda rĩngĩ rĩmwe. Kunda. Ona nyongi rĩ. Niĩ ũyũ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Yes. Rĩu rĩ. Mwana ũyũ arĩ wa mũthuri ũyũ mũkuũ. Mwana ũrĩa arĩ wa mũthuri ũrĩa. We wahurũkire. Yes. Na hĩndĩ ĩno tũrarĩo nĩ mathĩna maya ndandora hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ kũmwethera kwa mahoya na kĩ na kĩ twĩ nake nĩ ndĩrauma gĩcagi ngoka ngaikaranga gwake no nĩ hakinyire handũ rĩu niĩ nĩ nda ngĩona rĩu mũndũ ũyũ nĩ aranyua mũno mũno no kũrĩa mũciĩ rĩ ũthoni ũyũ matirawenda mũno tondũ ona wĩna gĩthĩna fulani ndũraiguĩka rĩu ndwagire nginya mũcamo nĩ niĩ ndĩrakora mũndũ mũrĩu ũraingĩra nyũmba akaringa thĩ akaharagana kũu ngĩigua ũhiki ũyũ tiguo so nĩ twakinyire handũ ngĩcoka mũciĩ na ndacoka mũciĩ mwanake nĩ okire mũciĩ na akĩrwo nĩ baba rĩu rĩ eh, mũtiokire gũkiuga kana nĩwona ũhiki ũyũ nĩ ũrĩkũ nĩ haraka kũhika ũthiĩte ũguo angĩkorwo rĩu haha nĩ ũkĩrehe mbũri ũkĩcoka na mũndũ ũyũ gwaku to mwanake ũcio ena thĩna mũingĩ mũno na ũcio baro arutaga rĩ etirio 5,000 na ndahotire gũciona na ndagĩka ya mũico ngĩtũra gwitũ itarĩ ndagĩrwo na mũico mũico akĩrwo thiĩ ũke na 2,000 onacio ikĩaga Mũico mũico mwanake ũcio okire na 1,500. Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo okire na 1,500. Arathiĩ na thakame. Yes, na ageretie biũ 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 na agĩkĩnjoya. Na matano rĩngĩ nĩ marĩ ma kũiya. Na mbeca icio nĩ ciarehirwo ikĩrumanagĩrwo na ndikariganĩrwo tondũ mamu wao arehire mbeca icio ciĩ 1,500 ainamĩte ũguo gwitũ kĩroko na ndigatiga kuga ũguo. Agĩũka akĩra mami take na menye ti nĩ nyina wa ng'ania tondũ mamu wao endirie gabũri thutha wa gũtuĩka mũirĩtu no nginya agĩrwo koguo ti wendi wake kabũri geke atĩa karĩ kendio so nĩ arehire 5,000 na akĩaria ũrĩa akiuga ke na ti nĩ nyina wa ng'ania Mwana ũyũ atuĩtwo ũũ, mwana ũyũ waku. Atuĩtwo mũtumia ũyũ. Na ngũrie rĩ, Nĩ ihinda tũraria ũhoro wa mĩaka igana? Nĩ kanene gana gakwa kena mĩaka 16 thaa ici. Na andũ aya nĩ mokaga kũrora mwana ũyũ? Rĩu matiũkaga. Tondũ tareke nyambe ngũcokie harĩa auga we ke tiwe nyina wa ng'ania rĩ, oya auga mbeca iria ke tiwe nyina wa mwana, ti nĩ nyina wa ng'ania neana mbeca iria rĩ. Mami amwĩrire thiĩ nacio nyina wa nyina wa mwanake nĩ akarehe tondũ tiwe nyina wa mwanake rĩ, ndũgĩthiĩ nacio nyina wa mwanake ndagakĩrehe. Which is true. No mami ndacioire. So athiĩ rĩ, nĩ atũmire mũndũ ũngĩ wa itũra akĩmwĩra gĩthiĩ ũtware mbeca ici na ũkĩmwĩre nĩ pole ndiuma na ũru. Rĩu kũringana na riboti ĩrĩa yaheanĩtwo nĩ gwatũmanwo kĩama rĩ, mami nĩ agĩcioire. Na mbeca icio nĩ ciandũrĩria thĩna mũingĩ mũno mũno. Ĩ tondũ bado rĩu ũyũ warehe nĩwe nyina wa mwanake. Rĩu tiwe warehe, nĩ ciarehwo nĩ mũtumia. Toguo rĩu ndĩrakiuga atĩrĩrĩ. Yes. Tondũ rĩa mbere akiugĩte tiwe nyina rĩ. Yes. Tũtingĩaciumu ũyũ wagĩũka. Rĩu nĩ arehe no kakiuga nĩ pole nĩ ũrĩa gwagĩthiĩ na mami acioya na kambũri mbeca icio nĩ ciandũrĩria thĩna mũingĩ mũno na ndingĩconoka ngiugĩra ũguo haha kamera-inĩ ĩno. Nĩ ciatũria mwana wakwa na thĩna. Pole. Pole there. Pole. Thĩna thĩna mũingĩ tondũ ndĩ mwana ũmwe niĩ ndirĩ ciana igĩrĩ. Pole. Mwana wakwa nĩ atũra na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbeca icio 1500 ciarehirwo tondũ nĩ cianegeneirwo na igĩcokerera mwana ũrĩa. Oh, pole. Kambũri ndatũra itarĩ ndagĩa gĩkeno kĩa mwana. Oh, yeah. Mwana wakwa eho nĩ sawa na nĩ ndĩmwendete biũ agĩkĩrio roho wa kũngia mwana arakũgia agakwĩra mamu nataka hii nataka hii mwana akanjagagia akararaga akĩrĩa na gũtirĩ kĩrĩa arenda niĩ ndanora gwitũ ngathiĩ gũkoma kwa neighbor njeherere mwana ũcio atige kũrĩra tondũ ũramũthaitha na njĩra ciothe nginya mami akinya handũ akanjĩra cia mbarĩ yanyu nĩ ciagĩũkĩra ũguo nĩguo mami augaga cia mbarĩ nĩ ciokĩra mwana ndũrĩria na thĩna ũkamũra mamu nataka nini nimo ndakinya nĩ angenerera tondũ rĩngĩ nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩmũtiga mũciĩ nĩ ũrĩa mathĩna makĩhanaga no ndakinya ndingĩkenerera mwana ũcio twaikara ndagĩka nini akanjĩra nataka hii nataka hii ngamũnengũrĩra iratũ akĩrĩkia kũgũra kĩratũ akauga nataka hii ũguo ũkona mwana ena roho wa gũkũgia roho wa gũkũgia ikĩrio no ndamenyire mbeca irio nĩcio cianegeneirwo ikĩrehwo. Yes, na nĩndamenyire ũguo. Na ndagĩka ya mũico nĩ twacokire rĩu gũgĩetha kĩhonia thutha wa mwana kũngia mũno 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 tondũ mwana nĩ angia biũ mwana wakwa akarara akĩrĩraga tũkarigagwo nĩkĩ. No ingĩcoka thutha hanini nĩ twacokire tũkĩũria ma mũthenya ũmwe mami tondũ ndauma kwao mwana ũroriwe mũnene mwana wakwa aratigire kũngia e mũnene mũgima ũguo rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrahorerire. Niĩ twanakinya nginya kũrĩa athomagĩra twakinya gũkũ Nairobi e mũgima oro ũguo twakinya ngĩti-inĩ ngũgũ ngamwĩra mam tuko mid term nĩ athomaga rĩu nĩ athomagĩra Limuru tuko mid term ngakĩmwarĩria ndoĩ kwaria wega so tunakaa wiki moja nikurudishe shule tũkinya ngĩti-inĩ ũguo mana gwitũ nĩ Naikuru akauga nataka kwenda kwa shushu koguo ena kĩroho gĩa kũngia tu arenda gũthiĩ Subukia rĩu ngamũthaitha no wiki ĩno ĩmwe tũgũikara na thĩna ma tũgũikara na thĩna mũingĩ tondũ ndirikanaga mũthenya ũmwe my sister akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra wacera wĩkũ toka majirani marahũrĩra mũrango makanjĩra nĩ tũrahũra mwana tondũ arauga mbu hatarĩ o kĩrĩa kĩra kũnegena oro ũguo hatarĩ gĩtũmi aheo irio arakara nĩ ciana icio nĩ irĩ matempa ahũrithania thani rĩu imwe njĩraga andũ marauga atĩ nĩ mwana ndĩrahũra gũkũ koguo ndakinyire ndĩ na marakara ngĩmera huyu mtoto ni disabled na ni wangu kama ningekuwa ningeua kitambo so si ati sahii nikuja kuua mtoto wangu mundu ndakanjũria ararĩra nĩkĩ. So mũico mũico nĩguo baba oririe atĩrĩrĩ ũyũ rĩ korwo nĩ makĩgũrĩtwo rĩ ici nĩ iria icokagio. It is Mami true. akĩmwĩra atĩrĩrĩ makĩgũrirwo 1500. Yes. Baba akiuga atĩ kĩ 1500 ĩno nĩ igũcokio. Yes. Na ndaria ũhoro wa kĩndũ 2 years ago Yes. rĩu nĩgetha mwana wakwa oke kũhorera tũmenye thĩna wa rĩndu tondũ ndaumwo nĩ ũndũ ũrĩa thutha mũno. So 1500 mami akiuga nĩ 1500 ĩ magĩta mũtumia wa itũra akĩmwĩra ũna nona nona na baba wauga mbeca ici icokio. No ririkane nĩ kabũri kendetio na ikĩrehwo ikĩnegenagĩrwo. So rĩu mami akĩrĩa mũtumia ũcio ndenda ũndũ arĩ kũrĩa kĩanda kwa mũtumia ũrĩa agĩgĩthiĩ akiuga haya nĩ kaĩ karĩ kĩ wa Njora kuma gwitũ nyina Njora kaĩ kwĩna ũru aca nĩ gũka tuoka ĩ no ũririkane gwathire gwathire haiya ka andũ makĩonete andũ marakĩenda kũgũrwo kaĩ mwakĩndunya andũ akĩmwĩra rĩu ona korwo rĩu na ti gũgũtunya rĩ ona angĩkĩhikio ndũrĩ na mũrũguo ndakĩrĩ ho nĩ agĩkuire. Akĩmũria rĩu mũkwenda atĩa ĩhĩ he mbeca warehire gwakwa 1500 irĩ kũ ĩ agĩkĩrire mũtumia ũcio acioire akiuga ah nĩ gabũri karĩa gakwa nĩ atumũra ciugo icio nĩ wanyita na ndakwĩra atĩrĩrĩ oire mbeca icio 1500 akiuga ngai kabũri kau na nĩguo ndakendete akĩoya mbeca icio mami akĩmwĩra cirathime kĩrĩa kĩohetwo thĩ kambũri nginya igũrũ gĩkĩohorwo. Ĩĩ nĩguo. Mwana wakwa akirĩra hau thaa ici nĩ kairĩtu kega Karĩ na disability ũguo, karĩ nĩ ciana iria ikoragwo na guoko ũguo na ũgakora gatiratamũka maũndũ wega. Niĩ tũratũrĩte tũtakũmenya thĩna ũrĩa warĩte mwana nĩ 1500. So thaa ici kana nĩ kega, gatirĩ na ũru. Thayũ. Tũkenanagĩra mũno, kanjĩra mambai. Niĩ nginya tũgĩthiĩ thukuru, mwana ũcio tũratũraga mbara, tũthiĩte ngaigua angucania na kĩbara ũguo, nena hinya ũguo, tũkegega ngari na bara ũguo, tũkamba kũiga ngari thĩ, tũkamba kũrũa na nĩ ũkũgũtha mwana na hasira rĩu. Koguo ndiamũhũraga rĩu, ngaumiaga ngoro tondũ ngaigua nĩ mwana wakwa ndĩciarĩire na ndikwenda kũgũtha, tondũ ciana icio no ũcigũthe ũru na marakara, tondũ ũranyita mwana ũguo gwakwa nĩ oraga TV, akaringa TV flat screen ũguo njega ya goro, akoya ngirathi tena ũguo ĩna maĩ na marakara akaringa. Niĩ thiĩte nginya na gũkũ kabete gwethera mwana ndawa, na Pastor Beth nĩ oĩ. Ananjũria arĩa wathiĩ kũndamũra ndamwĩra ngathiĩ gwethera mwana ndawa, tondũ he mũndũ waumire rũra akĩnjĩra mwana waku nĩ ahũthĩraga ndawa, ngĩmwĩra aca. Ngĩnjĩra ciana ici nĩ ihoreragio nĩ ndawa. Tuge ndathiĩ kabete ndĩratwara ndathiĩ kwethera mwana ndawa cia gũrũki, nĩ kũmũthũkia ndamũthũkagia. Akũnyua ndawa ici rĩu ningĩ akagũrũka mũno, tondũ nĩ ndawa iria ihoreragia andũ arĩa me no mwana ti mũgũrũki, ndarĩ na thĩna mũgũrũki, ũcio. No nĩ nĩguo. haha nĩ ndathiĩ ekwo acecwo na amanjĩra atĩ nĩ kũrĩ ndawa tũngĩmũhe cia temper. Tuge nĩ gũthũkia ndĩrathũkia mwana. No thĩna ona ti kĩ na ti kĩ, thĩna nĩ waumire ha? Karia-inĩ o karĩa nĩho thĩna ũyũ waumire. So kana gakwa rĩu so far nĩ kega na ndirĩ na ũru, na no ndĩrakĩina na no ndĩragĩthaka mĩthako ya ngerekano. Ah, ũrĩa sometimes rĩngĩ andũ aingĩ arĩa tumĩte nao kũnene rĩ, tuoka haha rĩ, rĩngĩ ona ndĩkoragwo ĩhana interview, ĩkoragwo ĩhana tarĩ kwaranĩria. Na nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twekire interview yaku, no twaririe ũhoro wa mwana ũcio, na nĩ ngũririkana andũ aingĩ nĩ makũhũrire thimũ na mũno. ndiahutirie in deep mũno. Ĩĩ, andũ aingĩ nĩ makũhũrire thimũ mũno, tondũ actually ona andũ aingĩ arĩa makũhũragĩra thimũ nĩ arĩa mena ciana disabled pia, tondũ aingĩ matiĩtĩkagĩra kumbũra, aingĩ maumbũre. matiĩtĩkagĩra kuga, tondũ nona ta rĩu ũguo ũmũthĩ watarĩria, kũrĩ mũndũ ũgũthikĩrĩria ũguo waria, acokie meciria make thutha, orie atĩrĩrĩ na ngoro yake na meciria, kana hihi onani he 1500 cianeanĩtwo? Yes, amenye kũrĩa kĩ thĩna Kana wake hihi waumire. onani he 2000 cianeanĩtwo kana 10? Yeah, good. Toko he ngũkũ yendetio. Yeah, tokorwo he mũgambo. He mũgambo, you see. Na, Yes, tokorwo ndahika kũrĩa mwana ũrĩa nĩ ambirie akĩregwo nĩ andũ arĩ thĩna, ũgakoraga he handũ waumire hatirĩ ũtheri. Hatirĩ ũtheri. Yeah, tondũ Na niĩ ndonire na nĩ kĩhonia. ngoretwo ngĩra andũ atĩrĩrĩ, mathĩna maingĩ marĩa tũkoretwo twĩ namo rĩ, tũtikae kũ assume na ithuĩ tũtirauga atĩ thakame ya mwathani ndĩrĩ na hinya. Ĩna hinya. Mũingĩ Na mũno. gĩtambaya nĩ gĩatũkire ma ma, na nĩkĩo tũkaga mbere-inĩ ya Ngai, na mũndũ agakorwo ena hinya wa gũthiĩ kwĩrutĩra igongona na Ngai ageka manene. No nĩ ngwĩraga ũũ, ndũngĩtiga wahũra mamu wanyu gĩcagi, ũke gũkũ Nairobi ũhonoke, umbũre Jesu nĩ mwathani, nĩma no ũkũrekerwo, no nawe ũgacoka kũherera mamu wanyu, tondũ marakara mau matũraga na atũraga namo ngoro-inĩ na ndakĩũĩ kana we nĩ wahonokire. Ta rĩu korwo 4500 itiacokire rĩ, ithe ndona mwana ũyũ no agĩkũnyarira. Mũno mũno mũno, nake Ngai agĩtũteithia. Nake Ngai akĩmũteithia. Tũkĩmenya na tũgĩcineana. Nake gũthũkia mũno, Ngai nĩ ahũthĩraga mũndũ. Aũrĩa atwarirwo rĩ, nĩ ũigua ũrĩa ciamũkĩrire, akiuga kabũri karĩa gakwa ndendete ona nĩko ngũcokia, makĩrwo nĩ mami cirathime ma aciohora hau makambũri nginya igũrũ mwana akĩhũrwo. Ũguo rĩ, kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria karũgano kau rĩ, mũtumia ũyũ nĩ etagĩrĩra mũgoka. Yes, mũno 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 nĩ etagĩrĩra, tondũ na rĩu ũndũ bani rĩ, etagĩrĩra na mũriũ nĩ agĩpacire, tondũ mũriũ nĩ agũcoka pass, tũtiganĩte kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũthira na njũke rĩu hau nĩho ngũka gũkũrehe ũhoro wa gũgĩthiĩ kũrĩa kuma na gospel, rĩu kũrĩa ngũcoka nyine. No harĩa kĩhiko nĩ gĩgũcoka gĩthire, tondũ ona nĩwaigua kuma ũkĩambĩrĩria kĩna mathogothanio maingĩ mũno, na rũracio rũrĩa nĩ rwarumanĩrwo na nĩ 1 na 5 o nĩ ta thaa ici ngũrwo wega ũrĩa ciũka igĩcokaga thutha ũguo, njigĩrĩrwo mirioni ũguo ngũrwo, ndiũĩ ũrĩa kũngĩikara angĩkorwo 5,000 hĩndĩ ĩyo nĩ cikũrumanĩrwo. So kuma hĩndĩ ĩyo mũriũ No nĩ ume egũcoka mirioni. Nĩ ona makĩria. Tũrĩkaga interview ĩno rĩu tũrũgamĩte nĩgetha andũ makona nginya tape ĩ, makonaga circumference ya kĩrĩa yani kĩo Na kĩigaga. ndebe cia ngũranĩrio na ndebe ciakwa kĩa ũini, kĩa ũbũcibũri, gĩothe gĩothe, gĩotungata gĩothe gĩothe. Ĩ, tondũ nĩ njũĩ niĩ mabiũ ũrĩa niĩ nĩ njũĩ wĩ ndungata ya Ngai, na ngwĩciria ona mwanake wake akuĩte rĩ. Mwanake wake nĩ egũcoka pass na agapass hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ ahikanio nake, nĩ acoka ahikania na ahikania. Rĩu twakorwo tũtirĩ hamwe na mwanake ũcio, ndikũconoka kugĩra haha, niĩ ndandeithagia ona hĩndĩ ĩyo ĩ muoyo. Niĩ ndikuga nĩ andeithagia, tondũ nĩ ndathĩnĩka na mwana ũcio ndĩ ika oro ũguo, na ningĩamua gũkua mũrigo ũcio. So mwanake ake niĩ ndarĩ handũ andeithagia, nĩ gũcoka pass na tũmũthike, na niĩ mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere oro ũguo, na ndĩ o haha so far rĩu ndĩ ona kana kau kamwe gakwa. Kunda kunda ikai gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, mũtũhũrĩre thimũ. Namba ya thimũ nĩ 0723 023 684. Mũthĩ twĩna Lea Kim, na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na thabarĩ ĩrĩa okĩte kuma rĩrĩa aciarirwo, agimara, aumĩra andũ-inĩ oka, especially atumia. Arĩa ngoretwo ngĩka interview kana airĩtu, nĩ ngoretwo nginya ngĩka advert haha ya mũndũ ũrenda mũthuri. Tũgũkinya hau. Nĩwanyita? Tondũ rĩu ciana citũ rĩ, tũgwĩka atĩa? Mekwarĩrĩrio nĩa? Rĩa ũtangĩũka haha mĩtambo-inĩ ĩno warie ũguo, Matingĩmenya, ũrutũrĩre ngoro matingĩmenya, yaku, yes. ũteithie mwĩroreri ũyũ Yeah, witũ mũno mũno acio wĩna mena mwana disability disabled. ndĩmere umĩriai Yes, ciana na yes. mũndũ akageria kwĩyũria Yes. thĩna ũyũ ũngĩkorwo waumire Waumire ha kũ? wanjirũ wakwa nĩ angia mũno ihinda Yes. inene mwana akarĩraga Yes. na mwana wakwa akambũria akiritaga ũgakora mwana hĩndĩ ĩyo ndatwara rĩu ngũraga tũmĩbuto niĩ ngĩendire kũmenya harĩa mwana agera ndabuataga ũrĩa athiĩ akiritĩte Oi, Ngai. ũrĩa mũndũ ethaga mwana tondũ rĩngĩ ũramwĩta ndaretĩka ndabuataga ũrĩa mwana wakwa gũkiritaga na kũmũtũria kũthiaga kũrĩa kũrahoitanĩrĩrio maguta kwa mahoya no ndiagĩthire gũgĩetha ganga na tũramathagia Ngai tondũ ndatũra na Ngai ũrĩa ndetĩkĩtie Ben Hinn auga wĩtĩkie no ndetĩkire thaa ici mwana wakwa nĩ kega nĩko gethambagia cukuru gaperformaga wega kairitu gakwa nĩ kega so far no njĩrire Ngai arogocwo na Arokumio na nĩwe ũrutĩte arogocwo. mwana ũcio hanene na harĩa tũrĩ Amen. thaa ici na Amen. nĩ ngenete Amen. ndiakenaga ndiarĩ na gĩkeno kĩa mwana ndĩramici mwana ndathiĩ kũmuona akangia ngaga thayũ niĩ ngamũtiga nyũmba ngakoma kwa jirani na harĩa ndĩũkĩra mwana njiguo no kũnja ile kiti ulinikwambia uniletea iko wapi kiti tondũ rĩngĩ nĩ yatamũka kiti Ndangĩriganĩrwo. he gatĩ ta gaka kwendaga na ma ndamũgũrĩra gatĩ ta gaka ona ndathiĩ nako rũciũ no akanjũria kĩndũ kĩngĩ Na rĩu ngũrie rĩ, eh, nĩ ũbangĩte gũciara? Nĩ mũno ũraciara kwanja twana nginya tũingĩ tũngĩhoteka Maheni? tũingĩ ta gĩtheri kũu kaba ndĩtwandĩkĩre mathai atũrĩithagie Eh, serious? yes tũingĩ tũhĩĩ He na interview ndĩrekire tũirĩtu. madam ũngĩ haha ĩ ndĩramwĩra rĩngĩ ena mwana wa mĩaka 23 ndĩramwĩra wanjiru thiĩ ũciare Thiĩ ũci- eh, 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 mwanake nĩ wa mĩaka 23 no wanjiru rĩ ararĩ na ena mĩaka kĩndũ 39 ndĩra wanjiru na mĩaka ĩno ĩtigarĩte ĩtano ongerera twana ongerera twana andũ Ũcoke maranjia ũtũreranĩrie. andũ maranjia kũnuma hau gũcomment nĩ tarĩ o marokaga gũciarithia wanjiru marenda atĩa ĩhĩ tiga kũmwĩra aciare ihinda rĩa rĩa gũciara rĩake nĩ ithiru Nĩ ithiru kĩ? ti ũguo nĩ tarĩ nĩ tarĩ o maheaga Serious nĩ ũrenda gũciara Nĩ twana tũingĩ kwanja ũrĩa kwahoteka tũirĩtu tũhĩĩ tũtukane ngai ahe tũirĩtu nĩ twega ahe tũhĩĩ kĩrĩa gĩkuoneka ndĩ tũrere thaa ici na wĩna mĩaka igana na mĩaka 36 36 ũguo ũkiuga nĩ ũkinye menopause ũguo nĩ kuga men has no pause ũguo menye haha no tuone mũthuri na mĩaka 70 60 50 nake aretha mũtumia wa mĩaka 36 warĩ na mwana ũmwe na nĩ arenda gũciara rĩngĩ atũraga ahoyaga ehingaga kũrĩa irio na kũnyua eraga ngai nĩ nyendaga mũthenya ũmwe tũkahingĩria eh, ihoya rĩakwa athi ahĩngĩcane na video ĩno ũguo amĩone akũhũrĩre thimũ akwĩre nĩ ũguo ndĩrenda gũkũhikia ũke ngũciarithie nĩ wĩharĩirie mũthuri ũrenda gwaka mũciĩ o toguo ũrenda ciana nyingĩ nyondo ciaku ciongwo rĩngĩ ciongwo rĩngĩ ciongwo rĩu nĩ ciana rĩu ciongwo nĩ ciana ndiraigua nĩ Ciana ciongagwo nĩ nyingĩ andũ nginya anene cia mahatha ciothe ndiraigua nĩ ciongagwo nĩ andũ anene Kambuni rĩu cia kũreka- ciongwo rĩngĩ Tiga kũreka njigue gũtheka aca theka gũkũ nĩ stress free nĩ ndĩrenda nyondo ciaku ciongwo rĩngĩ cierĩ ya left na ya right nĩ ndĩrenda ciongwo rĩngĩ ciongwo nĩ ciana cia ihĩ ciongwo nĩ ciana cia airĩtu tondũ ũguo nĩguo ngoro yaku ĩrirĩirie rĩa na reke tũtuĩke serious kidogo ngai ũcio watũmire mwana ũcio aciarwo ngai ũcio watũmire 1500 ĩneanwo ngai ũcio watũmire 1500 ĩcokio Yes, na ciamũkĩrwo na irathimo Na irathimo. Tondũ nĩ angĩacioire na hingare ĩyo na arege na arege kana acirege kana acirege ona Yes. mũtige mwacikia Ũguo kũu kuoya nja gwake na kũhora mwana ũcio nĩ ngai njugaga nĩ- ũguo rĩ eh, mwana tondũ ũyũ rĩ ũngĩmenya ona gĩtũmi kĩa rĩrĩ bado nĩ haha ndohwo ihinda rĩrĩ rĩ tondũ mwana ũcio ndisa hau arĩ rĩ na haha itarĩ na ũngĩ rĩ ndũtarĩ ona harĩa ta kĩũndũ gĩa kũnjoha bado nĩ ta ndoheirwo kũu 1500 yes harĩ ona kĩũndũ tondũ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩna twana tũngĩ tũingĩ ta tũtatũ thutha ũcio Ĩno- nama, nama, nama. nĩ ũkona sister na ma brother yes yes nona rĩa tondũ ngoro yaku nĩ ĩrirĩirie no ũcio nĩguo na ngai nĩ ahingagĩria mũndũ ihoya rĩa ngoro yake ngai nĩ akũhe ciana Amen. niĩ ũguo nĩguo ndahoya ndĩ haha mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga he maandĩko maugaga kũrĩa guothe mũgathiĩ mũkinyithie na magũrũ manyu mwĩgwatĩre mumbũre na mana roho wa ngai atĩ nĩ gũgũtuĩka kwanyu nona mĩtambo-inĩ ĩno ya nĩkĩo kĩigaga njokete kwaria maũndũ mangĩ eh, niĩ ndirĩ mũrathi na ndirĩ mũnabii na ndirĩ mũhunjia ngwĩciria ndĩrĩ o mũndũ ndiũĩ ndĩ mũndũ Daniel Kambũri Mũndũ wa Ngai. Ĩ mũndũ wa Ngai no andũ arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao nĩ marathiĩ makahũrĩra thimũ angĩ maranjĩta mũndũ mũgo angĩ makanjĩta mũrogi angĩ makanjĩta mũnabii Tũtiagaga challenge. ĩ no anyita ĩ no rĩrĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ rũhinya wa gwathĩrĩria mwene rũu muoyo na gĩkuũ ithuĩ nĩ mĩcitũ tũgũciathĩrĩria ciuge maũndũ mega Mega, yeah. na ũrathi mwega muoyo gũtũra mũno kũgĩa ciana ngai na tondũ ciana na tondũ we ndũrĩ maria mũtheru atĩ nĩ ũkũgĩa ihu rĩa roho mũtheru Nĩ rĩa mũndũ. Ngai nĩ akũhe mũthuri ũrĩa wĩ waku rea. Amen. Na niĩ nĩ njũĩ wĩ kĩo. Mũno. Ĩ, Ngai akũhe gĩthuri kĩo kĩnene ũguo kĩhana Paũlũ security. Ĩ, gũkũhũrĩra thimũ ĩkwĩre umaga rea. Nĩ njiguire rũgano rwaku na ona niĩ nĩ ngoretwo ngĩetha mũtumia tũngĩgĩa nake ciana na rĩu rĩ kũringana na nyonire nyonire tarĩ we na niĩ ndinyuaga njohi ndĩ mũhonoku ndikwenda kũrũra na rĩu ndĩna na gũkũ mwena wa Njeremani kana ndĩ haha Kayore kana ndĩ haha Mũkuru kwa Njenga kana ndĩ kũrĩa Marekani wathikĩrĩria mama angĩkorwo biũ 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 Ngai abangĩte mĩtambo ya nĩkĩo kĩiga nĩyo ĩgatũma mũtũrĩre waku ũcenjie. Kana uge e Nyahururu Thũbiri. Kana uge e Nyahururu Thũbiri. Kana e harĩa Gĩthũrai 45 akuaga na nduthi. Eh, na mamira. Mũtheru. No, eh? Hau no kũgweta ndagweta. Ngai nĩ akũhe mũthuri ũcio akupatie. Amen. Akĩheanaga rĩa. Ĩ, nũ ũtangĩenda mũtũrĩre wake ũcenjie? Gũtirĩ. No twende gũkoraga twĩ na thayũ na mũtũrĩre mwega. Na mũtũrĩre mwega. Ti kwenda twendire gwĩkora ũguo twarĩ na mau ndahĩtũkagĩra. Waigua kana karĩa nĩ ka mbere ndaciara nĩ imba ndirĩ ũndũ ndoĩ ndĩ o mũirĩtu oro ũguo ndauma cukuru ndandĩkwo mĩindi ĩigana ũna ndacoka ndagĩa mwana gũtirĩ mũndũ wendaga gwĩ rĩu ti ta thaa ici ũguo at least wĩna ndũrĩ na ũgĩ wĩna ũrimũ. Arabu he kaũndũ waria kaningithia tha atĩ ona mwana ũrĩa no ende mwarĩ wa nyina na mũrũ wa nyina. Yes, yeni muno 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 Tondũ tondu nyonaga kana karia gakwa nikendete sister ciakwa mena twana thutha uyu na nigatwendete nikendete muno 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 my sister ni akahuragira thimu akanjira atiri wina wina Njuri hau getagwo Njuri ĩ takahurire na video kone mwana wakwa riu niwona Kagakena. kagakena kona ka Ta imagine konete mwana Rĩu wao rĩa. konete wao wao kangĩtinda nake hakwa tondũ nĩ kana kogĩ thaa ici nĩ kara perform wega thukuru nĩko kaheaga ciana ũcũrũ nĩ ethambia njĩra Ngai nĩ wega Thank tondũ you, reke ngwĩre Jesus. kambũri kwĩ ciana itaumaga harĩa irĩ no icenjirio kila Kĩoro kĩndũ kĩoro na kila kĩ- kĩndũ wakwa athiaga gĩthĩi-inĩ arahata nĩwe wĩthambagia na nĩ mũtheru na ethambaga o kĩroko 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 na mami rĩrĩa e mũciĩ mami nĩ anjĩraga tatahithia maĩ gũkũ gũtiraura tondũ mwana waku ethambaga na maĩ ira igĩrĩ ngauga nĩ matahwo biũ tondũ naguo ũtheru mwana nĩ mũtheru biũ Oi. nĩ gatheru na nĩwe ũrutagĩra nguo iria cia gwĩkĩra na mwana wakwa athomaga gathoreki ũndũ ambire gũthomera Subukia rĩu koguo ciana icio nĩ he kũrĩa itwaragwo cukuru ci ciothe augaga njĩra ya mũtharaba wega mũno niĩ ndĩ toro ndĩ mũciĩ mwana wakwa akoragwo nĩ ethambire na athiĩ kanitha na ekũrĩa akahorera wega mũno na na ndakomaga atahoete ĩĩ nĩ mũhoi mũno mũno ndakomaga atahoete so nĩ ngocaga Ngai nĩ ũhoro ũcio na rĩu tũngĩenda rĩu tũithi tũthiĩte gwa gĩthii kũrĩa naguo ngwĩkora Botige, botige. Rĩu rĩ, we nawe thikĩrĩria, ti ũhe atĩ arũme a stress haha ũkĩhũrĩrwo thimũ. Ndĩ na bata na ugage reke nyambe ndĩcirie he wiki igĩrĩ. Ũreciria wiki igĩrĩ wĩna mĩaka 36? Gũkũrĩra. Ti ũrũgĩre mũndũ ta baithikiri. Ngũruta rwara ndetĩra. Ĩni, ũkĩhũrĩrwo thimũ ũguo nĩ mũndũ. Mwĩra kũhũrĩra video call wambe wone kĩũga. Ngai akũhe mũthuri mwega rĩa, niĩ ũguo nĩguo ngũkũhoera gũkũ mĩtambo-inĩ. Kunda rĩngĩ. Amen. Kunda rĩngĩ. Kunda. Kunda rĩa juice tirĩ ũrĩa kĩrĩa. Kanyoni. Ngai nĩ akũhe mũthuri rĩa. Ngai nĩ acenjie mũtũrĩre waku. To niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga rĩa. Ngai agarũraga maũndũ marĩa matoima mo magatuĩka nĩmo. Na marĩa moima mo nĩ agarũraga magatuĩka timo. Na riboti ya andũ Tio. amĩgarũraga. Yes. Magaconoka mũno. Yes. Magaconoka We wĩ mũira wa ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũrwo Yes, mĩtambo teno. maũndũ maingĩ. Na Ngai arorathima Pastor Beth. Yeah, amen. Ngai arorathima Pastor Beth. Mũtumia ũcio nĩ akoretwo akĩhoera mũno na kũhũragĩra thimũ mathaa ma thaa kenda cia Gũkũ-encourage na ũtukũ nĩ wega kũnjĩra mũno. mbuzi ĩ kinyĩrwo hau ũkinyĩire he he- harĩ andũ ngoretwo ngĩrehe mĩtambo-inĩ mena mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ na Pastor Beth agakua mũrigo ũcio mũno na mũtungatĩri ũngĩ wĩtagwo mũtungatĩri Kahonoki actually nĩ tũkaga nake na angĩ makahoerwo arĩa marenda deliverance nĩ wanyita ũguo rĩ eh, Ngai nĩ egũgwĩka wega rĩa Amen. Nĩ njĩtĩkĩtie ũguo. namba yaku ya thimũ nĩ 07k Ngai ũrĩa yes namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 0727 81 81 90 90 90 cokera 0727 yes 81 81 90 90 90 90 yeah. kĩrĩa gĩatũma nyambe heane namba ya Lea Kim nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kũmũhũrĩra mbere Ĩĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga kairĩtu kau ka Lea Kim kau kanyue tũmaĩ nĩ gathome Ĩĩ, tamu ĩno nĩ nĩguo karĩhĩra cukuru nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kũhũrĩra Lea Kim thimũ amũmĩrĩrie amwĩre ona Amũ- nĩ ũndũ niĩ wa ciana ta icio. ĩĩ, ona niĩ ndĩna mwana ta ũcio kana ndanarera mwana ta ũcio Kana gagũthomera kũ njethaga cukuru Yes, ngaga njethaga cukuru ngaga Lea Kim nĩ egũkũhe Ũmanĩrĩrie. ĩĩ, nĩ mũkũmanĩrĩria nake Eh, gĩthii nĩkĩ muorania nakĩo rĩu hau nĩho ngwetereire mũno. Tondũ ngasi bũri harĩa, ngasi bũri harĩa ĩgũcoka yũkĩre. Rĩu twarĩkania na kũrĩa gĩcagi na mwanake na horo rĩu nĩ mũico mũico rĩu nĩ ndoka ndĩ Dandora twĩna my sister rĩu. Rĩu nĩwe tũraikara nake, nĩũrona Dandora ũrĩa twaikara tũnyũmba tũnini. Nĩ ndathire ngĩandĩkwo na haha mwena wa South B, Bunyara Road, handũ ndarutaga wĩra wa mũkawa. Na hurũkĩte hau nĩ ndonire mũndũ ũroka akanyua cai, akonaga kairĩtu kega, na akĩona kairĩtu kega ka mbũri kahoreru ũguo kerũ karehiũria gakĩendia tũcai kũu. Mũndũ mwerũ tondũ ahana nyũngũ. Yeah, nĩ kerũ kega, na niĩ ngona mũndũ na gathuti, na wakĩona gathuti ũrakĩona kĩ? Gatarĩ Mũtũrĩre gake. Mwega. Gathuti gatarĩ gake. Garĩ gake nĩ njana yarĩ njega ĩyo, rĩu njana wakĩrĩ na ũtonga wayo. No ĩkĩrĩ o muoyo. Ĩ muoyo ndĩkũhurũkĩte. Na mũico mũico mwanake akwa akahe ga tip, na rĩmwe kehe ndeng'erie ũhoro, rĩmwe nĩ acokire akĩnjĩra no tũthiĩ handũ tũkanyue gacai, nĩ akenagio nĩ niĩ. Kwĩ mũthenya ũmwe kwĩ weekend nĩ akĩnjĩtire handũ harĩa anjĩtire, akĩnjoya na ngari o hau kwaca, nĩ ndirikanaga anjĩrire ũke haha wĩra-inĩ nĩho ngakuoya. Ndarĩ mũgĩthi. Rita rĩa mbere kuoywo na ngari nĩ mũndũrũme. Akĩnjoya na ngari, ndikariganĩrwo ngari ĩyo yarĩ Nissan Bad Bad Nissan. Bluebird. Ya Blue, ĩtagwo Bluebird. O ũrĩa ciĩtagwo angorwo nĩ cowboy. Akĩũka akĩnjoya na kuma hau akĩndwara harĩa ndwarire out na akĩnjia msichana nimekupenda, na arĩ mũgĩthi arubayo tuke onyambu. Wakamire na niĩ. Ya gakimami. Arubayo tuke wakomire na niĩ ũkĩnde. Akium agĩkĩnjoya tũgĩgĩthiĩ harĩa twagĩthire, tũgĩkĩthiĩ out, akĩnjĩra niĩ no nyende gũikarania nawe, na niĩ mũtumia nĩ tũratiganire. Niĩ kambũri ndethukio ũrĩa kũrĩa Dandora mũtũrĩre ũrĩa ũhana na gũkũ kũrĩa ndathiĩ mũtũrĩre ũhana rĩ, very fast ndiacokire na thutha. Ĩ ndanyera ndone serious, ngĩtĩĩa tĩĩa hanini, ngĩtĩĩa tĩĩa, no nĩ mũndũ ũranjĩra wacha tumie hii wakati, mimi nimekupenda hivi ile hivi msichana, na nimeona wewe ni hard working, hata nikikuja pale kwa hoteli napataga huko uta ushughuliki na mtu, na nilikutokosa hata mara ya kwanza nikaona una shughuli na mimi, Nilikutogosa. nikaona sasa huyu msichana hata sio isego kwenda hivyo isego kwenda tukiendaga. Akĩnjarĩria mũno mũno, ngĩona ni sawa. Uko na mtoto? Eh. Ako aje? Mtoto yangu ni disability, nitakupenda hata naye vile alivyo. Anaishi na nani? Na tata yangu huko Tatura. Sawa, tukaenda na Mkisii tukasikizana, akindwara South B, nyũmba ya ngiri 45, Prince View Estate nĩkuo ndaikaraga. Mũtũrĩre ũgĩcenjia, na hau harĩ na ka SQ, tondũ ndakomborithagia ka SQ kau ngiri 12, na gũkũ mũtũrĩre nĩ wacenjia. Ndehera Dandora ta kũrahĩa, angũrĩra nguo, tondũ ngwĩkĩraga ciĩtagwo atĩa iratũ ingĩ ciĩho ndaihu? O ũguo ciĩtagwo. Riboko. Tingĩenda gũcigweta Nĩ haha. ngwĩhumbaga bani njuma na nginya na riboko. Gogo, Rĩu ndira na nĩ mũndũ gogo. nĩ National Road Safety, nĩ mũndũ mũnene. Gogo. Anjenjeria mũtũrĩre. Akoragwo ũtarĩ nguo. Anjenjeria mũtũ ona nginya ndĩ na ini ona ndamũrutire nĩ rĩrĩ ũkaigua ũguo atĩrĩ, na rĩu utaenda na ile tuso ulikuwa umevaa umevaa jana ĩna mĩhuko mĩena gĩthurwa kĩo kĩa kĩo kĩa mĩhuko 45. Rĩu akanjĩra ile turusa ulikuwa nayo jana usikuje nayo, kuja South B nitakununulia manguo. Ngĩnoti nĩ nguo iria ndĩrehumba itiramũkenia. Wekĩraga side pocket. Ndekĩra side pocket na riboko na ma Ndekĩraga- twekĩraga na date tũihĩ. ĩno ũmenye nĩ ya nĩ yaũ, nĩ ya National Road Safety Director, nĩ ũrĩ rĩu nona ndĩrehumba ngĩona Aya, nĩ anjia arĩ mũndũ kũnjenjia. arĩ mũndũ. Nĩ mũndũ mũnene, ona thaa ici no mũndũ mũnene mũno. Na ona thaa ici adirana National Road Safety akĩnjenjeria mũtũrĩre, no niĩ ngĩiguithĩka karoho kanjĩra ndikwamba gũka na mwana wakwa ku gĩkĩ nĩ gĩthii na kũrĩa mwana wakwa ena sister yakwa, koguo kũrĩa Dandora rĩ, niĩ ngũthiĩ na mbere na kũmarĩhĩra nyũmba na sister yakwa marĩe na manyue, na kana gakwa nĩ karathomera haha Mathare, Mathare kĩrĩa Mathare ĩrĩa ya namba 10 ĩrĩa ya Huruma, he cukuru yarĩ hau ya disabled gũkarwo nĩ ngari o kĩroko gagathiĩ ha, na my sister nĩ ahota kũruta mawĩra maya gũkũ. Ndambire kũhurũka ndĩ ika, na ndahurũka nĩ twagĩthire mawĩra-inĩ ma mũgĩthi na agĩkĩtua manager wake. Nĩ kwarĩ na kĩrabu, nĩ kwarĩ na simu cia jamii, kwĩna puru Yani na wathire kwĩna ũtuĩkĩte manager? kamũkawa. Agĩthiĩ akĩnjoa haraka na akĩnjenjeria mũtũrĩre na ngĩanjia kũmanage indo ciake Agĩgũcenjeria rĩtwa. Haraka haraka, na tondũ ndirĩ na tamaa na kĩ na kĩrĩa, akĩona kairĩtu gatareka atĩa. Rĩu hau ngoci bũrũri nĩho ekumĩra, tondũ niĩ nĩ ngũcoka rĩu twaikara ngari akanjamire takaga mtu chap chap rĩa harakisha, ukienda kazini nunua simu ya jamii haraka sana, fungua pool table kama imefungua na toa hiyo macoins, fungua kazi, nunulia watu pombe, hoteli haraka, chakula kila Kunywa mbili. Panga kazi. Kunywa mbili. Ndanjĩraga rewa, ndendaga rewa. Aya, ndendaga ũrĩo. Wewe rĩ, we nĩ ũrĩ wa kũrewa, no niĩ haha rĩ, ndanjikirie mwena ũcio tondũ ũmenye ndauma No nĩ wenyua, mũkawa-inĩ. nĩ wanyua wĩhithĩte. Ndauma mũkawa-inĩ ndanoca gacai ngũnyuaga kũrĩa, rĩu ndirĩ na mwena ũyũ, koguo ũrĩa ndathiĩ thiĩte ũguo na ndangĩakĩthũkirie tondũ nĩenda bado manage wĩra. Tuge anyenda nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩna ũkairĩtu kega na ndiramũiya. Rĩu hau nĩho tũgũgĩcemania na mbara yarĩ nene mũno, tondũ mũgĩthi ndacokagĩrio maica mathiĩ wega na ndacenjia na ndanyoroka, ndatwarwo kũndũ itarĩ ndathiĩ niĩ, ndathiĩ mũtũrĩre Ngaikaraga ũguo ngarĩanĩra na nene tondũ rĩrĩa gĩbangire ma event make rĩ, rĩrĩa bangire ma event ndũrakora mũrarĩanĩra na nene. Nĩ atongoria atheri Nĩekũrĩa hau. nĩegũcoka auge I would like to introduce my first lady Leah where you are ngagĩũkĩra ngeka andũ ũguo ngĩrora andũ magakĩngeithia na gĩtĩo ũguo nĩ no reke ngwĩre ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo kambũri kũu nĩkuo rĩu gwĩkora rĩu niĩ ngĩkora na ũgĩthiĩ ũyũ tondũ ahũragĩra thimũ rĩa ngai ũrĩ Ngai ũrĩ nĩ wĩkũ niko kwa nyumba na ingĩkorwo ndatapire kĩũndũ kĩrĩa rĩa unafanya nini kwa nyumba rĩa simu ya jamii kuna wasichana msichana ule tulikuwa tumeandika kwa hoteli nasikia amefutwa kazi ametoka kazi ya kuingia kazi rĩa nasikia hakuna chakula aku rĩa unafanya nini kwa nyumba gaki mami ndio gusike Ria. rĩu hau nĩho ũgũrũki ũrĩa Rĩa, rĩa. rĩa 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 wote kukaa kwa Rĩa. nyumba rĩa nilikufundisha hii ni Nairobi wenda kwa Rĩa, nyumba rĩa. ndatũraga ũguo gũteng'era wĩra-inĩ kũgũrĩra andũ okorwo nĩ irio kũrĩa mũkawa kũhingũra mawĩra pool table rĩ nĩ cigĩaga makoini na gũkũ nĩ twarĩ na puru koguo nĩ hinganire yahingana rĩ mũbira yaingĩra rĩ nginya ndĩhingũraga kuburi ngahingũrĩre andũ rĩa kimbia nasikia puru imesimama ndatũraga rĩa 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 Ria niko kwa kitanda. Ria uko wapi? Ngahũrĩrwo thimũ Lea uko wapi? Ndire ndatora gũteithia gũgeithia sister yakwa. Lea kutoka saa sita saa hii saa kumi naelekea. Ulienda tatura kufanya nini? Lea ni boyfriend ulienda kuangalia ama uko sure ulienda kuangalia mtoto? Reke njuge haha. Ria niko kwa kitanda peke yangu. Uko wapi? Ria, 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 ria. Unaosha vyombo. Ria nikiwa hapa kwa kitanda peke yangu. Ria, ria. Kaburi ya gũthũkia maũndũ. Lea uko wapi? Unafanya nini tatura kwa tete yakwa ulienda kuangalia boyfriend? Rĩu ngĩhanaga mũgũrũki ũguo ũguo. Ria. Akanjĩra kesho na nataka uende town. Wapi? Kimathi House. Ngathi kama na lakini alikuwa sijui Kimathi. Kwani mimi nilizaliwa kama najua Nairobi? Ukifika Nairobi ulisia sete uenda uwe piga kona utajua. Ndamenyire Nairobi uguo. Mũthuri ũcio Chukua- no akuoya gĩtĩo. Thau Ngai mwathani. Ũcio nĩ watũmire ũmenye Nairobi. Document ngero unaona hizi document. Peleka Nyayo Unaona House. tũrahũthĩra tũtũ. Fourth floor. Peleka Nyayo House. Tiga kũnyita mwaki fourth nĩ floor. ũrĩa ũthũkagia. Nĩ kũigua ndaigua ta rĩu ndĩgũgĩthiĩ. Arubayo aiye gaki karatiga ngutebie nikuulize fourth Nyayo House kwa Lea nilikwambia uache ujinga. Nyayo House hata mimi sikuzaliwa kama najua. Lea. Fuata leni fulani enda enda utauliza utajua. Lea. Niĩ Nairobi ndamenyire ũguo mũndũ gwĩtwo Mũthuri ũcio ndakĩmũhũra mũndũ tharutia. ũgwĩtwo na nĩwe wabundithirie driving na niĩ thaa ici ngĩgũkua na ngũkue Niĩ nĩ njũĩ wĩ ndereba mũnene. ndwara ngari ta mũndũrũme Ĩĩ. tondũ nĩwe wabundithĩirie driving kũndũ gwĩtagwo Mombasa Road na rĩu nderagwo kanyaga gari mafuta ngamwĩra kuna honi nyuma wacha na hiyo honi wanakuona na wanaku weka leni yako kuwe na usiwachilie steering tuende gaki gaki ile tu uko Kauka, sawa uko kauka. sawa kauka na usi hata usiangalie kando rudegwa pe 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 rudabundithirio ngari tarĩ Ũrĩa kwagĩrĩire. Yes. Yes. Rĩu ngĩkinya handũ nani ngĩkoragwo ndĩ mũkali rũciũ ngahũra thimũ leo uko wapi kwa nyumba wekere ugali ya watu saba haraka sana watu wametoka Kisii arugĩte ngima guoko gũkũ gũkenda gũkũtura kwandirikania ũhoro ũcio no njigue thĩna rugĩte ngima ta kũu Ya watu saba hĩndĩ ĩyo ndetarĩte na ndagũtarĩte. watu saba na no nĩ ha metanaga cemenji tondũ nĩ maumire gĩthii gũkũ nĩ moka gũcera mera nĩ tũkũgera kwa Arubayo tondũ nĩ mũnene nĩ gatonga gĩcagi Na nĩ ngima sasa wanakula na mboga si kuna mboga ilibaki jana hiyo mboga weka masuwa kanyanga watu kisi ni kumulikisha ugali kidogo kidogo itatosha na usinusa hiyo maswali tuko jiani dakika 30 tuko hapo reka ngaigua nĩ maingĩra ngaigĩrĩra ngima ndakorwo nĩ kũrugĩte ngima ndũruga hii ni ugali ama ni mchere andũ makĩendaga ngima nyũmũ Atĩ Kisii ni kũguthisha. Mũgĩthi ona ngima ĩngĩrugĩrwo haha mũnungo wa nyeni wĩ kũrĩa nĩ ekũrĩa ngima ĩyo ona ndabataraga ona kũigua nyeni maringithagio ũguo rĩu ndageria kũmwĩra atĩ rĩu ithuĩ tũĩ kũihũria tũĩ kũihũria nyeni thani na maona kula na mboga unaniuliza maswali gani kuna ile mboga ibaki kidogo hiyo ndio watagusisha kidogo kidogo itatosha rĩu nĩ gĩkima kĩnene na tũnyeni tũnini na maciwa mara ĩndĩ yakwa nduga haraka haraka weka kidogo kidogo wakule ugali warudi nyumbani Kuda. tingĩkunda Kuda, kuda ria, ria, ria. Rĩu nĩ tũgũgĩcoka tũgĩtwarane na nĩ ngũhũrwo mbara mũno tondũ nĩ hakinyire handũ ingĩkorwo ndĩ mũkari ngĩona mũndũ aratua ta bunda yani ngamũria Arubayo lazima nikafungue kaski pa ndatũrĩte ngũthĩtwo rũhiũ rĩu nĩ egũcoka nĩ mũkari ũguo araria no kari rĩ ndacokagĩrio ũkauga hapana hata wewe unanisumbua ukiuga nĩ kũgũtha metha ũguo na maraka no kuga hapana hata wewe sijui unanichukulia Lea nakuchukulia ujinga nilikuchukua na mtoto wako na si damu yangu sikuzaa. Lea, mtoto wako nimemwandikia 400,000 kila siku nehe magana mana daily ndumire mwana mairia. Oh, yeah. So rĩu nĩaranjĩra nili mtoto hata si damu yangu Lea na mtumia ta masiwa mia ta uchani salia kwa hii tumbo yako haitafaa mtoto yangu. Na unanisumbua Lea gaki mami. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩhurĩtwo ngahugo ndahũranio ndagĩka na ndaibothi. Ndahũragwo mbara Tuthiĩte na bara ũguo ndamũcokeria twambaga gwĩkĩra jamu Mombasa Road. He papa ndahũragwo ta bunda. Mũndũ ũcio nĩ ahũra mbara ya kĩũrago. No mũthenya ũmwe nĩ andaivatĩte thimũ yakwa kwenda kũmenya njaragia na. Aya. Na niĩ ndiaragia na andũ tondũ ndathi kũrĩ wenderie sister ciakwa niĩ nĩ ndacenjia raini yakwa na mũtikanane mũndũ namba yakwa. So niĩ ndikaraga ona namba ĩno. Akĩdaivati thimũ yakwa. Agĩkora ngĩra mũtumia ũngĩ atĩ niĩ mũndũ ũyũ nĩ anogia biũ biũ na nĩ ngũtigana nake rĩu. Nĩ ũrĩa rĩu ndĩrahũrwo. Agĩkorwo nĩ arekondi mĩario ĩrĩkũ. Okire mũthenya ũmwe thaa ĩmwe ya hwainĩ akĩnjĩra switi habari, ngĩigua switi ĩyo ndĩnauma wega ũrĩa yagĩrĩire. Ngĩmwĩra mbona umekuja mapema hivyo? Nikuwekea chai? Akaniambia sitaki chai, hebu kaa hapa. Leo kuna mtu umeongea naye maneno yangu? Ngĩmwĩra yai hakuna. Leo nakuuliza kuna nani unaambia unataka kuachana na mimi? Ni nani unasema ati niko mimi ni wa vita na nitakuwa? Ngĩra kũmwĩra hakuna. Akĩnjĩra hebu sikia hii maneno, akĩnjĩkĩra recording ĩrĩa. Mangĩkorwo ndũhũkĩte na kanua ũrĩa wothe ngugaga. Ngĩconoka mũno mũno ngĩoya thimũ ĩrĩa ngĩmĩhũrithia thĩ nĩgetha ũira ũrĩa wage. Ngĩhũrithia thĩ akĩhũra ngundi ĩno haha ngĩgamba ona Ngai nĩ hinya, Ngai nĩ mwega ndiaunĩkire spinal cord. Nĩ angũthire igũtha haha wega mũno na ngĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno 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 kũu ya kĩũrago. Ngiugaga mbu na ndiateithĩkire. Hakinya handũ ngĩanjia kwĩyũrĩria tũkĩrũa mbara yarĩ nene mũno tondũ haha nĩ ndatumirwo ndigi ithathatũ haha. Tondũ nĩ anjikĩirie gĩcituru rĩu ngĩkĩnyitĩra igũrũ. No korwo ndahonokire mbara ĩyo na mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tũgũthiĩ thibitarĩ na henie ndagĩtarĩ atĩ nĩ kũhĩnjwo tũrahainjakĩirwo ngari ngĩti-inĩ. Nĩ ũndũ wa wendo. Rĩu na ngĩkĩũmĩrĩria mau mothe no ndomĩrĩirie no nĩ ndahũragwo mbara. Kambũri mbara ĩrĩa ndahũragwo nĩ mũgĩthiĩ ũngĩringithania na bunda ona bunda nĩ ĩngĩkuĩte ona ndĩkĩrĩ hinya. Nĩkĩo ona niĩ thaa ici kambũri ũngĩruta mbara thaa ici haha no njũrĩre na gũkũ ihenya ndiendaga kuona mbara. Tondũ ti njega. Yes, na nĩ rĩu hau nĩho ndaumire na marakara na kĩũndũ gĩa kũigua ta itakenda andũ. Nĩ mũgĩthiĩ ngĩiguĩra haha ndĩũrie mũndũ wa mbari nĩ njũĩ ũrĩa maragia njũrie mũndũ ũmwe Gusii arĩa mimi Kisii thiaga ta thaa. Ndwendaga kũigua. Mũtikahũrĩre thimũ niĩ gĩthii harĩa mũrĩ muoya namba yakwa ndiendaga kũmona. Maheire ruo rũingĩ mũno. Kũrĩa nĩ kũhetwo ruo kũrĩa nĩ mwana kũrĩa ndĩrorĩra nĩ gũkũ ndĩrahũrwo ta bunda. Koguo mũndũ ũrĩa nyendete mũno mũno nĩ kũ manage wĩra wake tondũ ndiramũiya. Nĩ mũndũ waku wendete no nĩ wamũtua ta ngombo. Na ndagũciarĩire. Ndigũciara kũu na Ngai ndiagĩire mwana kũu na ta kĩũndũ. Rĩu rĩ ndĩraciara njũraga o mwaka o mwaka o mwaka o mwaka. Nake Ngai agĩteithia tondũ rĩu kambũri mwana wakwa kũrĩa nĩ angiĩte. Thaa ici ngĩrĩ na thakame ĩrĩa nayo na nĩ ndĩretio korwo to ciana ciao itithiaga. Rĩu ingĩragio nĩ Wanjirũ na disability wake na thakame yao gũtiarĩ gũthiĩ ũguo. Ihinda rĩa Ngai nĩrĩo rĩega. Ta rĩu no njugire wasted years. Ona ngĩikaraga mũtũrĩre ũcio warĩ mwega. My sister mũthenya ũmwe okire akĩnja wa nyina kaba kĩenyũ kĩa ngima mũciĩ ũiyũire thayũ. Ũhĩnjĩte ũhĩnjire Nĩ ndaga maandĩko, thayũ. nĩ maandĩko Nĩhĩnjire tondũ mogoro. ndũraga leo uko wapi unafanya nini mjinga kwa nyumba. Leo nilikwambia mwanamke ni kuanguka ni kuamuka mapema kupanga kazi. Mũgĩthiĩ gũtikaraga oro ũguo na starehe. Na kĩarĩ kĩũmbani kĩũru mũno. Arufayo mahali huko. We, Ulinifunja roho. Arufayo. Mwenye uko naye akuvunje mguu na shingo. Sikutanganyi. Funja ya mguu na shingo na hapa. Alinisumbua sana. Hapa. Nĩagire mũno mũndũ ũcio. Hapa. Ndingĩmwĩrira na ndingĩenda gũkamũigua agĩthiĩ ngathiĩ ta thani. Anjĩkire ũru mũno akĩ. Wasted years. Hunda. I'm telling you. Hunda tũmaĩ mũthuri. Mũthuri Rĩu rĩ. nginya ndaigua ũrugarĩ. Rĩu rĩ tigana na Arufayo. Nĩ athiĩ na Kwayo kũu. tuko nyambu. Kutoka Kiroka Nyangusu No hae Kisii hapo maũndũ. kwa mto kwa baba yake. Ĩĩ no he maũndũ atũmire ũmenye. Ĩĩ ndamenyire Nairobi yothe ũndrive nĩ akĩnduta. Enda Na Kimathi kĩheo House. gĩkĩ rĩu rĩ. Rĩu kĩumire hau. Gĩkĩ ũthakaga kũrĩa. Lea kimbia town. Wapi? Rĩu ndekoragwo wapi? Kimathi House. Sijui mahali huko. Mujinga wewe. Nilizaliwa nikijua hiyo Nairobi mimi. Fuata leni gani? Fourth Street sijui wapi. Avenue Kenyatta fuata teremuka ukifika huku ulisia watu. Watu wamejaa huko watajua Nairobi. Ni Nairobi ndamenyire ũguo. Wamenyire ũguo. Ah. Ngai rĩ Ngai gũtirĩ ũndũ atakoragwo atoĩ mũndũ ũgwĩtwo Lea na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ stages iria ageragĩra na noguo tugire harĩa gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na rũgano rwake tondũ o mũndũ o mũndũ nĩ aheanaga rũgano rwake. Nĩ wakiuma gĩthii-inĩ rĩu. Ndauma gĩthii rĩu rĩu kuma hau rĩu ndamua na mũndũ ũcio ena roho mũru ndageragia gũtigana nake kambũri-inĩ ndanathiĩ nginya kwa mahoya nĩgetha hote gũtigana na mũndũ ũcio ngathiĩ rĩu rũrĩa rũrĩa rũrengwo tweherano ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ndathiaga kwa mahoya hoerwo tũtigane na ũrĩko ndarĩ na mwana na mwana thakame ĩrĩa Ii, ndĩngĩkauma harĩ na niĩ ũgwati. Ngai kũnyima mwana kũu kwarĩ ũndũ wa ũngai. Yes, niĩ hau ndingiuga atĩrĩ atĩ kĩ kĩ ndingĩrira tondũ ingĩtũra na thakame ĩyo na nĩ aramĩndai na nĩ tũragucania na ningĩ tũra na roho ũrĩkũ na kũrĩa Wanjirũ nake nĩ aragucanĩrio nĩ 1,500 kambũri ingĩagĩte nginya bata wa mũtũrĩre. So harĩ ona ũndũ wa ũngai niĩ ngaga kuma na thakame ĩrĩa kũrĩa. Rĩu nĩ ngũcoka njũke. Na rĩu hau nĩho ngũka rĩu ndauma kũrĩa kwa mũgĩthi ngũka gũcemania na akũrinũ na rĩu tũingĩrane nao na njanjie gũthoma kwao. Oho nĩho ngwĩkĩrwo kĩgoco na rĩu nyambĩrĩrie ũhoro wa ũini tondũ ndaiguaga thĩinĩ wakwa ndĩ mwana mũnini ndarũgamaga kanitha o Sunday o Sunday ngera mwarimũ wa Sunday ahe bathi nĩ ngaina. So ndekoraga nĩ ndĩraina nĩ ndĩraina, ndarĩ mũburabũrĩki tũkũtũkũ kuoya ndarama kũringaringa tũbũyũ kwarahũra akũrinũ ũrĩa ngũkwĩraga mwena ũrĩa Mwathiĩ kwagendia nĩ ndekoraga na tũbituko. Bituko mũciĩ ngekoranga na bituko, ngathambia indo ngahumbĩra na tauro ya gwĩthamba magũrũ. Rĩu bituko ti hĩndĩ ndagĩciambĩra niĩ nĩthambĩtie indo ciathera, tauro ya magũrũ ngahumbĩra. Ũĩ rĩa indo. Nduĩkanĩtie ningĩ thiĩte o ũguo ngakinya gacui gakarũgĩra mara haha chua. Ũkamoya ũkarĩa. Ũgathake na mami oire cindano agĩgatuma. Mami mũnjiari na nĩ aranjigua na ndingĩhenania, mami oire cindano, mami ũrake na mami onawe wĩ bituko. Gacui, gacui watumaga na ndũrĩ Na nĩ kahonire? Nĩ kacavaivire. Agatumire na ndũĩ ndagakinya ũguo na kĩgũrũ nĩ ndĩ na mũburabũrĩko na ndĩ mũtungu. Karũgĩirie mara mami amoire agĩgacokia wega to kamba chuchu agĩgatuma na cindano ndikariganĩrwo na uthi na nĩ gacavaivire. Na mami harĩa ũrĩ Ngai akũrathime mũno nĩ ũrũgamĩte na niĩ ũmeni encourage na baba witũ nĩ mũndeithĩtie matirĩ magũthinĩkania to ũmenye ndathinĩkanio nĩ mũgĩthi na kũrĩa kwa famĩlĩ ĩno mwana nĩ arangia na mami nĩ arũgamĩte nani, mami ena arakĩrĩrwo nĩ mwana wakwa ma. Mami Ngai akũrathime na akuongere matukũ maingĩ harĩa ũrĩ. Nyina wa Njora wĩ Subukia Kambazi Mĩroreni, ũtũrie matukũ maingĩ na nĩ ngwendete na na baba na ciana citũ, sister ciakwa na brother marũgamĩte nani matirĩ mathinĩkania mwana wakwa. Okorwo he handũ ingĩtiga mwana thaa icio na ingĩũmbũka tondũ niĩ ndĩrora rũraya nĩ ndĩroka nĩ ndĩroka niĩ ndiraikara gũkũ Kenya rĩngĩ. Kĩoneki gĩakwa ona twana tũu ndĩreciria tokorwo tũgakorwo twĩ twana kũu. Nĩ tũkĩrĩa no we. Ta thikĩrĩria ngwĩ ona gũkũ sawa kũrĩa tũngĩgĩũkĩra, no atĩrĩrĩ, ngwenda kuga atĩ ona thaa ici ngĩhana ndona kanya thiĩ mwana wakwa ingĩmũtiga e moko-inĩ ma mami e very safe na ngomaga ngarĩkia mwana wakwa ena mami. Ndiguaga thĩna ũrĩa mũndũ aiguaga Ngai, njiguaga ndĩ sawa. Ona niĩ njĩra twĩ haha na mwarĩ guo tũtirĩ na ũru, tũrĩ ega mũno. No nĩ karagĩthomera Limuru so far. Kuma hau rĩu nĩguo ngũka rĩu thiĩ ũini-inĩ na nyambĩrĩrie ũini na ngĩkora andũ ta inyuĩ mũgĩkĩnyitĩrĩra wega mũno. Na kuma hau ngĩina na no ndĩraina o ngĩthakaga mĩthako ya ngerekano gwa Kanyanya Production, my producer Ngai akũrathime mũno. Ũtangĩoire kĩheo kĩu gĩakwa ũgĩtware harĩa ũgĩtwarĩte ma ndingĩakĩmenyekire. Ĩĩ nĩguo. Ndakia wana ngaikia Facebook mũthenya ũmwe akĩnja wana ũkinya ũkia waikia Facebook ndũngĩgũtei. Niĩ movie yakwa ya mbere ndambire gwĩthakĩra gwa Kanyanya hĩndĩ ĩyo no ndĩraina no kĩheo gĩa gũthaka nĩ njiguaga nĩkĩo. Niĩ kambũri ngĩnjigĩra kamera haha njĩrwo rĩu eherio eheria thoni ciothe ciothe gũtirĩ ũndũ itangĩka. Ũruta ũrimũ. Yes, no ndĩũrute mũno tondũ wĩ thĩinĩ wakwa Tondũ na nĩ nyendete kũina na gũthaka, kũina na gũthaka. Hena rwĩmbo ũrainire kũndũ tũrathiĩte na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ndiganĩrwo nĩ gũkwĩra. Rwĩmbo rũu niĩ nĩ rwandahire mũno na njĩra nene. Ndiũĩ kana nĩ ruo rũĩ rũĩ. Nĩ warũmenya? Ndarũmenya. Ta tũinĩre hanini. Ainĩte kũ? Nĩkuo tũrathiĩte parento thutha. Oh, rwĩmbo rũu twainire na my cousin wĩtagwo Helen Duarte. Na tũkĩina rwĩmbo rũu rugaga tiga tũigire ũhoro wa muoyo ngũkwĩra nĩ kũgiginyana tondũ gũtirĩ mũndũ mwamũre ũtarĩ thũ ciake ona ũngĩgeria mũno tũre ũmekĩte wega no magagũtirika ũkwĩra kwĩ Ngai ũraria wega igũrũ rĩaku akĩmera atĩrĩrĩ tiganai na ũyũ ũyũ nĩ niĩ ndĩthurĩire tiganai nake tondũ nĩ ngũmũrathima mũtitigane nake ũyũ nĩ niĩ ngwĩrĩithĩria tiganai nake biũ tiganai nake biũ ĩ tiganai nake kayumana. Tiganai na niĩ. Ngai nĩ Tiganai ũkũrathima. na niĩ. Ngai nĩ ekũndathima. Rwĩmbo rwa mbere wainĩte rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rwa mbere biũ biũ ndainĩte hĩndĩ ndĩ na arubamu 3, rwĩmbo rwa mbere ndainĩte nĩ ndakenire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kũrĩ bũrũri mwega ndatũrania ngatũra niĩ ndirĩ na nganja matu-inĩ no ngũkinya bũrũri wa arĩa atheru nĩkuo niĩ ngaiganĩra Jesu anyitĩte guoko matu-inĩ Ũka. no ngũkinya. Rwĩmbo rwa kerĩ ngĩina ĩ nĩ ndoko rĩngĩ niĩ ngwĩre ĩ tuma ndũgũ ĩ, Haiya, we tuma tuma ndũgũ na ndũgũ. Ngai ngwĩre we ndũkerire tuma ndũgũ tuma ndũgũ ĩ Ĩ, tuma ndũgũ, ĩ. tuma ndũgũ tuma ndũgũ mwathani akũrathime. Volume ya gatatũ ndĩraina ndĩrauga atĩrĩrĩ tondũ nĩ maragia mũno na thaa icio na no makwaria arĩa makwaria na matitigaga kwaria ona mũndũ aheanĩte ũhoro ũguo kũrĩ o mũndũ ũkũmenyũrũria oro ũguo na uge ũrĩa kuga. Rwĩmbo rwa gatatũ Ngai akĩhe ciugo akĩnjĩra nĩ ngũgũteithia onawe. Andũ a gũkũ thĩ rĩrĩa mekwaria maragia ndeto iria maiguĩte nangĩ na gũtirĩ waragia ciake mwene nowe Ngai waragia ũrĩa we ũĩ andũ a gũkũ thĩ na manĩarie njarie nawe Ngai kiugo gĩaku ũgĩkĩaria ndũkoragwo wĩiguĩte na mũndũ ũngĩ arĩria mũtũrĩre wakwa kiugo. Ah, rĩu nĩ rũrarĩ rwĩmbo rwaku latest. Ya rĩu ĩyo nĩyo volume yakwa ya gatatũ. Ya gatatũ. Na rĩu ngũrie rĩ, ũbangĩte atĩa? Ũhoro wa kũina? Kũina nĩ ngũina o ũrĩa kwahoteka. Tondũ nyĩmbo no irokĩra igatũtherũka o mũthenya o mũthenya o mũthenya. Na Ngai nĩ atũhete, Ngai mũndũ ũhetwo kĩheo kĩa ũini rĩ, okĩra agakompose rwĩmbo ũrĩa kũngĩhoteka. Koguo kũina nĩ ndĩraina mũno thutha ũyũ Ngai angĩndeithia. Ona gũthaka no ngũthaka tondũ ndebe icio cierĩ ndĩ nacio. Na nĩcio Wanjirũ wakwa arĩage. Na nĩcio cinginyĩtie haha. Koguo kũina nĩ ngũina mũno thutha ũyũ. Harĩ ũndũ ũbangĩte? Rĩu ũndũ ũrĩa bangĩte so far soon mweri 22 May nĩguo ndĩra launch album ĩngĩ yakwa. Na nĩ album ya kana. Wanyita? Rũraina Ngai witũ nĩ mũtugi ningĩ nĩ arĩ tha gaga nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro ũremi witũ nĩguo gũtũma tũthire twĩthaithanĩrĩre Ngai thathaiya Ngai. Rĩu nĩguo rwĩmbo rũrĩa rĩu ngũkorwo ngĩ launch tarĩki 22. 22 mweri wa ĩtano. Mweri wa Mweri ũyũ ĩtano. tũrĩ. Actually nĩ mweri Yeah, ũyũ this tũrĩ, month. Ngai. Yeah, nĩguo ũkorwo ngĩ launch rwĩmbo rũu. Koguo kũina no ngũina mũno. Ũrekĩra launching kũ? Ngamĩkĩra kũrĩa Blue Springs Hotel, Thika Road. Thika Road. Yeah. Mweri 22. Rĩu rĩ no wega ũnjĩtĩkĩrie njarie na arata aya akwa. Nĩma. Kidogo. Nĩ tũinuanaga. Nĩ ũndũ wa nona rũgano rũu waheana. Kũrĩa guothe ũgereire na ũhoro wa mwana ũcio waku. Andũ aya nĩ marĩ tha na no tũrĩ tha na no, no, no niĩ no nyambĩrĩre njuge atĩrĩrĩ, ũnyandĩke ndĩ ta mũgeni wa gĩtĩo. Thank you, Mũthenya ũcio karibu sana, tarĩki karibu 22 sana. kĩrĩa ngoka nakĩo ũgakĩamũkĩra na ngoro theru. Na no nĩ nyende twethe ageni erĩ atatũ haha ana atano. No wone mũndũ ũgũkũrĩhĩra horo nĩ ngiri mĩrongo ĩrĩ, I know that. Ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano, Macini. I know that. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũrĩhĩra macini ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano, I know that. Kũrĩ Macini. mũndũ ũngĩkũrĩhĩra MC mbeca o ta icio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga niĩ ndarũgama nawe na ciringi ngiri ĩmwe. Kwĩ mũndũ ũngiuga reo ũrĩa ũgethamba ũkehumba mũthenya ũcio nĩ niĩ ngakorwo ngĩgũkwenjithia gacuĩrĩ ũguo. Kwenja nĩ gĩbaũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga mĩwani ĩyo Nĩ niĩ ngũ- nĩ ũgũcenjia. Yes. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga rea ĩ, nona kana kau hau gathomagĩra rĩu nĩ Ngũrĩha niĩ. tamu, yeah. Nĩwanyita? Ũguo eroreri kana nĩkĩo kĩigaga family. Rea ena launch ya rwĩmbo rũu rwake mweri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mweri ũyũ tũrĩ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, handũ bũrũri wa Kenya warũma, ũcemanie na ciugo ici tũraria haha, kana wĩ diaspora, ũhoro ũkoniĩ mweri 22, mũndũ ũngĩenda gũ support Rea ũru no gĩbungo kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Atumia aya nĩ aitũ arũme, inyuĩ mũranjĩndorera, atumia aya nĩ aitũ a mami na baba, aya nĩ a my sister. Nĩ tũrũgamei na Rea na njĩra ĩrĩa Ngai ekuona yagĩrĩire. Nũ ũngĩhota kũngararia anjĩre ti Ngai ũbangaga mahinda na mathaa? Nũ ũngĩhota kũngararia anjĩre ti Ngai ũheaga mũndũ kĩheo ta kĩu Rea enakĩo? Nũ ũngĩhota kũngararia anjĩre ti Ngai ũrehanĩte na Rea kuma rĩrĩa aciarirwo Kana kau kwanja. nginya akĩgĩa mwana ũcio wake disabled? Nũ ũngĩhota kũngararia ti Ngai ũrutĩte wĩra ũcio wa kũhoreria mwana ũcio agatuĩka mwana wĩna thayũ na akahe nyina thayũ? Na nũ ũngĩhota kũngararia anjĩre ti hĩndĩ Ngai arenda kwambararia Rea Amen. na njĩra nene, na njĩra ya magegania, na Ngai na njĩra ya gũtũma Ngai agocwo? Mũndũ o wothe ũratwĩrorera kana agatũthikĩrĩria ũngĩenda gũ support Rea na njĩra ĩrĩa ekuona yagĩrĩire, namba ya Rea ya thimũ nĩ 07 27 27 81 81 90 90 90. 90. Yeah, 07 0727 Yes. 81 81 90 90 90. 90. Yeah. Ĩyo nĩ namba ya Rea yake officially. Na nĩ njugaga kaingĩ mũno tũtiheanaga namba ya thimũ atĩ nĩgetha atĩ no nginya tũikĩrio kĩndũ. Hapana. Namba ya thimũ, kũhũrĩra mũndũ thimũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kũmũ encourage, yeah. Kũmũ encourage, kwaranĩria o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ-inĩ marĩa makoragwo makĩhinyĩrĩria mũndũ, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ mũndũ ũgwĩtwo rĩa, no ũgakoraga rĩngĩ kĩũndũ kĩrĩa uma nakĩo nĩ kĩehera. Na kaingĩ nĩkĩo nyendaga kũheana namba ya thimũ, na niĩ nditumagĩrwo kĩndũ atĩ niĩ ndũmĩrwo kĩndũ nĩgetha nengere rĩa. Aca. Hapana. Kĩrĩa we ũrona nĩ kĩega gũtũmĩra rĩa, kĩu ti kĩa mũtambo wa nĩkĩo kĩigaga, tondũ ithuĩ tũkĩte haha nĩgetha tũrerane. Ũguo ũngĩkorwo wĩna kĩndũ ũngĩenda gũtũmĩra rĩa ma, na Ngai nĩ egũkũrathima, na Ngai nĩ egũgwĩka maũndũ mega, na onawe nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre na rĩtwa, na wone maũndũ maku manjia kwerũhio. Namba ya rĩa ya thimũ rĩa mũico ĩgĩcokerwo nĩ 07 27 27 81 81 90 90 90. 90. 0727 Yes. 81 81 90 90 90. 90. Lea Wachera Kimashu. Rĩa Wacera Kĩmacu. Ya Kimashu nĩ baba witũ. Kĩmacu nĩ baba wao. Ĩĩ, na njokerie andũ a diaspora ngatho mũno na andũ a Kenya na bũrũri Ĩĩ, wothe ma. harĩa warũma. Tondũ aingĩ nĩ arĩa manyonaga, by the way, andũ arĩa makũnyona nguo ĩno matiretĩkia nĩ niĩ, nĩ ndĩũka ũnjĩke interview na Ĩĩ, nĩ gĩkuo kĩa mani, riko. wĩna gĩkuo kĩa Ya, riko. production itũ ĩtagwo Kanyanya Production. Mũndũ ũtoĩ Nyambo Kĩathi kũu nĩ ekũnyona na ngĩ act na ũgĩthii. Na nĩ ndĩmwendete tondũ nĩ mũrũgamĩte na niĩ na njĩra nene na nĩ mũnjĩndoragĩra. Andũ a by the way, andũ a nja diaspora I know that. matũragia movie ciakwa I TV-inĩ know that. yao. I know Na that. ihinda nĩ rĩrĩ rĩu ndamwĩta ngĩlaunch rwĩmbo rwakwa. Mũke mũnyitĩrĩre. Na nĩ ndĩmwendete na no tũgũthiĩ na mbere na kũ act ũrĩa Ngai witũ egũtũhotithia. Amen. Ngai nĩ ndĩmwendete mũno na Ngai amũrathime. Na mũndũ wĩna kana disabled, mũndũ ũngĩenda ndĩmũ encourage ahũrĩre thimũ, oke twaranĩrie, ndĩmwĩre kũrĩa cukuru ĩngĩoneka, ũrĩa gũkorwo na wendo na kana kau, na mũndũ ndakahithe mwana wake, amũrute. Yes, atoe mtoto wake tondũ nĩ kĩheo. Kwĩ mũndũ ũtarĩ kambũri, na kwĩ mũndũ ũtarĩ nginya kau ũragia na ĩko ndonire kau ka disable ndĩkonage. Ona kũrĩ- So, kenerera mwana ũcio Ngai akũhete. Ona nĩ kũrĩ kĩrathimo. Ona kũrĩ mũndũ ũragia narĩ ko ndagĩire rĩkĩhuna, andũ mamenye nĩ ngĩaga. Menyage nĩ ya nĩ ya menyage atĩ nĩ ngĩaga kana ndigetwo thata. Yeah, tondũ nĩ njũĩ ciana ciĩkuo rĩngĩ nĩ ihithĩtwo, nĩ cirutwo na mũndũ akenere mwana ũcio. Ciana icio igatũma tũrĩe na tũnyue kambũri. Yes, I know na niĩ that. ngorwo njũĩ ũguo tokorwo Wanjirũ wakwa nĩwe ũkandithia ũkũrũ wakwa o ũguo ahana, tondũ ndiamũteire, ndiamũikirie kĩoro, na ndĩmwendete, na no ngũthiĩ na mbere na kũmwenda. Ona tũrĩa ngũgĩa no ngũthiĩ na mbere na gũtwenda, tondũ njũĩ Wanjirũ nĩ akũgĩa sister na brother. Of course. Na Rĩa Kim nĩ arenda ciana, nĩ arenda ciana cia ihĩĩ, nĩ arenda ciana cia irĩtu, nĩ arenda mũthuri, gĩthuri kĩho kĩna understanding, reason capacity yake ĩkorwo ĩ igũrũ, gĩthuri kĩna kĩo, gĩthuri gĩkũmũ handle wega, arĩage tũnyama tũmarũ tũ ũguo, gĩthuri gĩgũtũma ahaice ndege athi Mombatha, gĩthuri gĩgũtũma atige gũthi Kayole magũrũ kana 44 magũrũ, gĩthuri gĩgũtũma etagwo mami rĩngĩ kana etwo baba rĩngĩ. Hũrĩra rĩa thimũ we ũngĩmuona ũguo ũmwĩrirĩrie, tondũ reke ngwĩre, niĩ nĩ niĩ ndĩrona rĩa thũrĩ, niĩ mũtiramuona. Na by the way, wewe cameraman, tutakuwa tukifanya hizi interview kama tumesimama nigetha andũ makona circumference ya mũndũ, tondũ reke ngwĩre, mũthuri wĩithĩte guoya. Facebook ndĩtaga Lea Kim. Mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũnjona Facebook nĩ ũkũngora Lea Kim, nyenjetwo gacuĩrĩ oro ũguo. YouTube yakwa subscribe kũu na like na share, wathiĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa ciothe. Bado naitwa Lea Kim. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live. Hũrĩrai thimũ na bado mũndũ ũrenda gũtũikĩrĩria gũkũ mĩtambo-inĩ, tũragũra indo no tũrathiĩ o kahora. Ya, na nĩ Tũthiĩte wega ndarathire mũno. gũkũ ngiuga nĩ mũgũthiĩ hanene. Watigire Kĩ, no waratha ĩgũthiĩ ma. hanene ona Ĩ, nĩ tũragĩũka ma. rĩngĩ na rĩngĩ. Ndĩrakĩenda kambũri ũrĩhe show bado twarĩrĩrie atĩ ũhoro ngwĩre ũhoro ũrĩa mĩciĩ yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Ngĩigua ndĩ na ũndũ ũcio wa counseling thĩinĩ wakwa wakwa. Yes, nĩ njigua ngĩenda kwarĩria andũ atĩ thaa ici mũciĩ wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ. Mũthuri, ngũkũhutĩria hanini, mũthuri nĩ arorwo, nĩ aheo irio wega, nĩ atige kũgio na thimũ, nĩ aheo freedom, andũ maheane freedom. Oh, yes. Ndĩ na ũhoro ngũka rĩu raundi ĩngĩ na twarĩrie ũhoro wa mĩciĩ. Yes, mũthuri ekũhũrĩra thimũ gũkũ ndĩ handũ ndĩtigana nake, nĩ ekũhũrĩra thimũ oka thaa 8 nĩ aheo ngima hiũ. Yes, nĩ atiga kũheo makima Nĩ aheo mahehu. makima mahehu ma Acha gũthiĩ niĩ nako. ũroe ngima Nĩ hehu. twagĩire ngasi rĩu, twĩna nginya mabiriji, wĩna tũnyeni ũgakera hau ndagĩka, mũthuri ũkamũrugĩra irio akarĩa Njĩtagĩrĩra irio tũgacemania hiũ. ũrĩrĩ. Yes, okorwo nĩ mũkũrĩte na Tiga ciana cie ũkĩũrĩra ciana nĩ sawa. mathimũ. Thaa iria rĩingĩra nĩ aheo irio, kana nĩ 9 kana nĩ 10, nĩ nguga maheo irio. Tũheo irio. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, twĩna Lea Kim Nyaboke, mtoto wa Nyamai, mtoto Wanyamai wa Nyamwai kutoka Kisinya Ngwisukero. Ngasi bosi wanyona wa kira kiri kiri twenda Gĩkũrũ mũinore. tũkĩane mamba ikaya kũrĩrĩ Kabumbu. kagĩkũrũta. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ etagwo Ngai. Tũmwendete. Piga saruti. Rr.